nyugu yori yanyuguneirwo muthai kai uhoro haya tone ndono yo agiuka ri ndiendaga maundu maitu mamenyeke ona to nginya tukore haha no riri mundu wa mwicokio ri mukanjethi nginya thimo-ini iyo na andu acio matari undu mwega monaga ri tuwega gutwarana nao ndaga kugwatie maundu macio wega ni kwihuga niguo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Haro, Mdos, ne Johnny, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abuingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss, kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahiyo. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Mekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiyo. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiyo Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya. Ni family, ni mawira, ni biashara, nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Inyo ati Equity Bank nirakuhe insurance ya gari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciĩgie bank assurance kuma kure kwa Equity Bank. Shua. Shesheni yako we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua. Barua toka Jaramogi na Kenyatta, wanauliza kama Kenya kuko sawa. Nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana. Na Tomboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa? Ndivyo walivyopanga Maulana. Deni mulizoacha bado tunalipa, na tumekopa zingine China. Tukajenga reli pia barabara, zilizobaki watu wakasanya. So tujiangalie, tuko pabaya leo kuliko jana. Sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana. Tujiangalie bane, tuko pabaya leo kuliko jana. Tusipoziba ufa tutajenga kuta, tusake zetu tungali vijana. Wow.
chini kwa matrina, pasi kwa bima, kushoto fungu la 10 sadaka kulia. Ndio maana mbele ya kanisa mheshimiwa anakula sakramenti kabla ya raia. Siku za mwisho zimeshawadia na revelation inatuambia hii generation inachoma picha, ni generation yetu, so tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana, sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana, tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana, tusipoziba ufa tutajenga kuta. Tusake zetu tungali vijana. Mishuki alisema tufungeni mikanda, ona leo twavuna tulichopanda. Kura zetu zilitugawanya, makabila na pesa pia tulimanga. So when you make your bed, usingizi gani tumelala? Tutajua tujui, Vision 2030 tabaki ni story. Tujiangalie, tuko pabaya leo kuliko jana, sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana, tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana, tusipoziba ufa tutajenga kuta. Tusake zetu tungali vijana. Dosi aliniambianga freedom never comes for free. We vote tribe ama real cash, ask Boni. Tuna Roma lia mwezi ta JSU plus dogi. Wal mzima Twitter keotindo fast body. Ban pictures in Africa, black coffee and none. I'm richer than my neighbor but we're both in a slum. If the rich always win, why should the popular run? Unless democracy ni what you say my only for fun. Na hii weekend tuko church, tunauza sura kabisa. Post ya haga wenda poa sana na caption ya scripture. Kayo ndo gospel, pitisha bagi ya sadaka kwa club, yeah. Traffic madrag ubaendai, traffic mandai zina drag. But maya mwizi amemake stories za shamba amegrab. Kono inahonga imevaa bracelet ya colors za flag, yeah. Ever felt like you've Shoa shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Barua toka Jaramogi na Kenyatta, wanauliza kama Kenya kuko sawa. Nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana. Na Tomboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa? Ndivyo walivyopanga Maulana. Deni mulizoacha bado tunalipa, na tumekopa zingine China. Tukajenga reli pia barabara, zilizobaki watu wakasanya. So tujiangalie. Tuko pabaya leo. Adhikeria Sauti Sol na Sauti Sol. Yeah, Sauti Sol na Nyashinski maroiga atiriri. Tujiangalie. Tuko pabaya. Tithio tutire handu hega. Ni tondu mathire twarutia rugongori. Mathire twaturukia nginya kianda. Ngurumo. Na mathire macio mothe ri. Marathie na mbere otukiyaga indo cia bururi uriku. Ketoi fio. Leo ni iro ariandikitwo ni mundu gwitwo Jaramogi. Mundu gwitwo Kenyatta. Othe makiuria muhana atia. Kugo ikaire atia ciana citu. No njuragia atiriri. Mundu athi kuria iguru ni atuonaga. Iguru kuria guthiagwo weru wa mukaga urakio kudiki mundu rionaga guku diki well kiuria kiuri gitire anja tene na tene gitikagia ever because hari ungigira anje yo ri ndui no hotu wa kumiheana no tondu kaingi mundu agithinda coka no gwitu ni kuri muthuri wakwite agicoka akiriuka. Oh, what do you mean? Arafu akuire because igana kindu ta
kuma hwaĩ nginya rũcinĩ. Ũcio akĩrĩ toro. Aca we nĩ akuire ta mathaa 12. Na mũmenye toro no toguo. Toro mũndũ nĩ ahihagia ũcio nginya akĩhehete. Ũgũthiĩ atĩa? Na akaigĩrĩrwo mũrengeti. Aya, mũrengeti wonanagia mũndũ nĩ mũhurũku. Ũngĩona mũndũ aigĩirwo mũrengeti nĩ ũguo. Aya. Na twĩhumbĩraga nayo. Ndũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ekĩte kĩũndũ na ngari athiĩte ũkaigua akarũgama mũkĩro ngĩigua hau tũngĩaigĩrĩrwo mũrengeti. Angĩaigĩrĩrwo mũrengeti mũndũ ahurũkĩte nĩ aigagĩrĩrwo mũrengeti. Aya serious nĩ harĩ mũthuri wa gwitũ wakuire agĩcoka agĩkande. Gũgũthiĩ atĩa ndũkĩhe? No gũkua akuire, andũ makĩambia rĩu kũrĩra, andũ makĩrĩra mũno, akĩigĩrĩrwo mũrengeti, ũgĩtuĩka rĩu rũcinĩ atwarwo na mochari. No gũtiakĩrĩ ngari hĩndĩ ĩyo nyingĩ, agĩtuĩka aroke atwarwo mochari. Ũrĩa mũndũ akuagwo na pick-up. Na pick-up. At that time andũ makuagwo na pick-up. Ũcio nĩguo ngarĩ mũtugo. Ndĩ gũtiakĩrĩ hasi. Ona kũgĩra mũndũ mochari gũtakĩrĩ hasi na mũndũ athecagwo pick-up. Na gũkũ thutha ithandũkũ kana rufu ya nithani. No ndĩona nithani to cia tene. Nithani ti cia tene? Abana, nithani akĩrĩ hĩndĩ irokire gũkua bara. Nithani ciagĩũka kĩndũ mwaka-inĩ wa rĩrĩ 1996. Oh, is it? 1996. Ile karavani. 1994. Hau ũguo 94. Ici karavani gũtiarĩ. 14 seater. Gũtiarĩ. Before then kwari bathi na matatu. Bathi. Kwari bathi na matatu. Matatu nĩ atĩa? Kĩrĩa mathiri ĩno ya kamũtwe. Mũcugi. Aca bikabu igeka atĩ igekĩrwo kabodi na thutha. Ndwacikũrĩra iria cia kũrorana. Cia iria. Ita ya iria andũ maroranaga cikuaga iria gwitwangagwo. Nĩ kwari o ĩmwe tu ndioi na bai nĩndakoreire bai. Rĩu bai tiakĩrĩ cia macaba 504. Icio nĩcio twakorereire ĩrĩa niĩ ndoĩ yarĩ ya Mr. Ngigi, mũthuri wa Mrs. Ngigi, etagwo Mr. Ngigi. Nayo cia kũrorana yarĩ o ĩmwe tu. Icio nĩcio ciarĩ kuo by then. Ya gwitũ yetagwo Ushindi. Yarĩ ya gwitũ yarĩ ya Ndeia. Ya gwitũ yetagwo Solid Gold. Yarĩ ya Mbũa na ikanga rĩake rĩarĩ Javati, no mbere ya Javati nĩ mũhuru warĩ ho. Cia gwitũ yarĩ yetagwo Solid Gold. Harĩ rĩrĩ harĩ ya Mbũa, harĩ ya Wakanyoi. Wakanyoi. Nĩ harĩ ya Wanjaga. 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 Rĩtwa rĩake gagũtuo. Rĩtwa rĩake ona rĩu arĩ ũkuo Wanjaga. Na kana gake ũraigio gacaga karĩ ũkuo. Na tumekopa zingine. Harĩ ya Mbũa, harĩ ya Wakanyoi na ya Wanjaga na Giugiu. Giugiu nĩ ũrĩ. Nĩ ngari twetaga Giugiu. Nĩ kagirithi yakoragwo ĩnyotete. Wamĩiguagĩra o mwanda ta kilomita ĩmwe. Giugiu na ndĩarurumaga na hinya. Giugiu. Nĩ tũnina tũmbuci. Nĩ tũmbuci. Twamĩtaga Giugiu. Agĩcoka rĩu icio igĩthira hagĩũka rĩu iria itarĩ common rĩ harĩ ya Wakĩama. Harĩ ya Wakĩama noyo ndiakuire mũno. Rĩu ĩrĩa kũu native nĩyo Solid Gold KLV 991 harĩ ya Mbũa. Nĩyo mwĩtaga Solid Gold. Etagwo Solid Gold. Rĩu twamĩtaga Solid Gold. Tũtihotaga kuga Solid Gold. Tũngĩendire gũthiĩ gũcera gwa tata witũ rĩ, wĩna hau Ndeia wĩtagwo tata wa Mbũi rĩ, tũtũ gũthiĩ gũcera gwake rĩ, twana tũnini at that time tũikaraga Limuru town, twathamĩire icagi-inĩ ndĩ o mũnene. Otherwise nĩ aya ũrereirwo wĩ Bon Town. Limuru town ti ndũngiuga Bon Town. Tondũ no okay nĩ shopping center ya mũhakuhĩ na. Well no town nĩ no town tondũ ngĩkĩmĩringithania nako. No ndĩngĩgũcenjia mũikarĩre. Acha. Atĩ nĩ ũrĩa ũngĩraikara tiguo ũraikara. Ndĩkinyĩte Thika
no ningĩ kĩhana gatundu. It is true. You know, ĩrĩ hau gatagate wa ocio cierĩ. Rĩu ĩyo tũngĩthie gũthiĩ gũcera gwa tata rĩ, twakuagwo nĩyo yetagwo Ushindi. Yarĩ na kũu Ndeia. No yo tu ndoi yaroranagwo. Icio ingĩ ciothe ciarĩ matatũ cia kawaida kana 504. Rĩu icio rĩ, icio nĩ ciateithagia mũno hĩndĩ ya mathiko, tondũ mwĩrĩ nĩ waiganagĩra haha gatagatĩ, mũgacoka rĩu mũgaikarĩra ithandũkũ. Rĩu nĩyo yatwaraga rĩu mũthuri ũcio nĩ akoretwo harĩrio nĩgetha atwarwo nĩgetha atwarwo mochari. Akĩriũka au mamenyire nake nĩ egũkuĩte. Agĩkĩtwo test ciothe iria mũndũ ekagwo. Cia mũciĩ. Test cia mũciĩ nĩ irĩkũ? Mbere nĩ kũheha. Wa kerĩ nĩ kũigĩrwo karũnyeki iniũrũ. Oneke kania gũkahuria. Gũkahuria ukamenyeka. Wacha bado tunalipa na tumekopa. Ũrĩgagĩrwo karũnyeki haha iniũrũ. Komu takahĩ. Karũnyeki ũguo kahũthũ. Komu. Ona wa gũkahuria ukamenyeka. Ndũrĩ ho. Nĩ gĩtũma ũndũ macio. Ukamenyeka kĩ? Na andũ maka ndũrĩ. Wanazidi kuzikana na tomboya. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ. Ukamenyeka. Rĩu rĩ akĩriũka. So nginya andũ nĩ makoretwo mambia kũrehe ngũ. Andũ nĩ makoretwo mambia kũrehe ngũ na iria. Kagwanyu kũrĩ gĩkundi kĩu. Andũ a itũra. Na iria na kĩna tuondo. Kwaũrwo. Rĩu moka rĩ, mũthuri ũcio rĩ, pick-up ĩgĩũka. Pick-up yoka rĩ, rĩu akĩnyitwo magũrũ. Agĩthiĩ. Rĩu akĩingĩrio pick-up rĩ. Akiuga ndahurio nĩ gatoro. Athuri ningĩ igĩrĩra. Akĩrwo mũthenya gũthiĩ burinji. Na nĩ aikarire ta mĩaka 5. Rĩu ũndũ ũrĩa match later 5 years. Ũndũ ũrĩa watũmakirie rĩ, nĩ atĩ nĩ amenyire agĩkua. Nĩ amenyire nĩ agũkua. Aya true story. Tauga wega. Nĩ amenyire nĩ agũkua. Kũmenya nĩ agũkua nĩ atĩa. Rĩrĩ nĩ erire andũ. Nĩ erire andũ mũthenya ũrĩa agũkua. Akĩmera nĩ agũkua. Akĩmera matigathiĩ toro. Makĩenda gũthiĩ toro ta thaa 3 rĩ. Akĩmera tũikaikare tondũ niĩ ndakoma rũciũ ndigokĩra. Aya nĩ ngũhurũka. Magĩikara makĩhũra story. Nĩ ekwĩita. Aca kinya kĩndũ ta thaa 9. Akoma no gũkua akuire. Aya ndaigana gũkuona ũtheri wa mũthenya ũyũ. O ũrĩa ugĩte. Nĩ makĩmũhiria thikũ ta 3 atanatwarwo handũ arorwo. No, it is only fair. Ndũĩ nake nĩ akiugĩte rĩu nĩ akũhurũka. Acoka nĩ oririo ũrarĩ kũ mũthuri. Nĩ auga werũ ũcio roiga. Wa mũkaga. Deni mulizo wacha bado tuna. Ndio twakirishia na nyinyi. Twale twana tunyinyi. Etagwo. Ndienda kumugweta. Tono wana hau haitu. Haya serious. Ona hakiri mũirĩtu ũngĩ o wa hau. Wa hau hanyu. Wa hau haitu. Noru nĩ hau rũgongo. Na nĩ njũĩ nĩ aratũigua. Noru nĩ aumire gwitũ akĩhika kũngĩ. Ahikĩtio nĩ mũbishofu wa kanitha itũ. Arĩirio nĩ ng'ombe. Cia utheka. Waumini kwa matrina kimwira atia. Owe amwirire atia. Ohe kiremba. Haya. Arafu. Nĩ utheka ni tondu serious. Ucio ona no ndimugwete nginya rĩtwa. Ndeithia biũ inde mumenye. Nĩ wakwa rĩrĩ. Nĩ wakwa mũthuri ũngĩ twathiaga kanitha ĩmwe wĩtagwo kũu kwa Ayubu. Ona arĩ ho mũirĩtu ũcio ona rĩu no rwahikire rĩrĩ. Ona nĩwona rĩrĩa twarĩ kanitha rĩrĩ. Rĩrĩa twarĩ kanitha Karau. Ona twarĩ kanitha ya Kũrinũ Karau twakĩrĩ nake. Is it? Ng'ombe kũmwĩra atia. Ohe kĩremba. Wega ndũrahota kũhe ũhoro ũcio rĩo. Wathire atĩrĩ. Uga itha. Itha mũthuri. Kwa Twitter tunajibizana. Tujiangalie. Ũgũthiĩ atĩa? Agĩũkĩra rũciinĩ.
Tatige tukuhurira mukuru. Tukuhurira mami. Acha tukuhurira mutumia ucio. Ndiye na namba yake no tukuhoya mami. Okay. Tukuhoya mami. Tondu ni irugano ru ni athire kuo. Na ndiawire rita rimwe. Yamwirire. Ndiamwire ati ari o wiki. Yamwira ari wiki ri. Akiamba akiura. Ndio ni amegwite rungu. Aja. Ndio na gato. Athiko megwa rungu. Nari kono igwe mamuthi wake ahurire thimu toni ahuragira ntwaragia nake. Serious. Uri. Ng'ombe we. It is in public. Ti uhoro wate wa hitho. Abana. Acha ni uhoro wa ma. Uri. Agithi gukama. Ng'ombe kimuroro. Ni mori kana ni ndume. Ire aria. Of course ari kama ng'ombe njiaru. No na ningire. Niki kiraria ni ndume kana ni mori. Ni mori yathi ya gukamwo. Riu kimwira atiri. Na wohekire mba we. Amwikirie we. Na wohekire mba we. Akimaka. Akiura kuvukuvu. Akichoka na kumusha. Ai mayuka na fafa wao. Ng'ombe kiuga. Nini ndamwira ohekire mba. Na tumekopa zingine. Natari itherũ rĩu magĩũka marĩ aingĩ ng'ombe hakigia kĩrundo kĩa andũ kĩmumu rĩu ng'ombe ĩgĩcokera rĩa gatatũ nĩ ndamwĩra ohe kĩremba na ndikuga rĩngĩ tuko kwa Twitter tunajibizana tujiangalie bane tuko baba hihi no nyende kũigua nani okay wow haitu na ithe turakĩrĩ nake mũthenya baba we ũyũ mwarĩrio ũrĩa waiguire nayo ng'ombe ĩkĩaria baba nĩ ohire ona agĩũkaga mũno baba we nĩ ohire baba warĩ mũkũrino ndamĩũririe nĩkĩ rĩu ndũĩ nake rĩu andũ nĩ magĩũkire agĩcokera na ĩkiuga ndĩkwaria rĩngĩ na ĩkĩambia kũrĩa nĩ thĩnje kana ĩrĩ o kuo ng'ombe ĩyo nĩ gatene marire ng'ombe yakwaria na nĩ ingĩathiĩ ingĩka no inyonere koigo njire no tige gakombe we ingĩkwĩra ohe kĩremba ingĩmĩũria nũ wakwĩra nĩkĩ niĩ no interrogate niĩ tũtingĩcokanĩrio ro ũguo nĩkĩ ĩni nĩkĩ ĩnjĩre gĩtũmi kono we warĩ Baramu ũngĩekire atĩa Baramu nĩ ũrĩkũ ndũĩ Baramu Baramu wa Biblia-inĩ tauga biũ ta mũnjĩre hanini Baramu arĩirio nĩ bunda Baramu kana King Saul acha nĩ Baramu ti King Saul warĩirio oh is it bunda ĩngĩnjarĩria tũtigũkĩrĩanga mastori hau twarangie kidogo ucio mutumia rĩ namba yake ũmĩethe tũkamũhũrĩra mandĩ mĩtambo-inĩ atwĩre tũigue anga nĩtũgũcoka kũhũrĩra mami thimũ one ĩĩ agatwĩra gatundu tumwe mũira no rĩu mwene kĩci rĩu nake tũkũmũhũrĩra tũkũmwetha mũndũ gwĩtwo CPA John Miano aranjĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gake getagwo Dr. Chief Justice Mombi Miano Dr. Chief Justice Mombi Miano kĩwĩra kana kũbatithio rĩu nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu kairĩtu gakwa Wairimũ gakwa rĩ nĩ mwene ndĩgetaga Dr. Wairimũ hi Dr. Wairimũ rĩu hĩndĩ akangĩnjĩra atĩrĩrĩ ingĩkĩra ndiraigua wega kandehere kanyamũ ta tũmaĩ kanjĩra nĩ kũnyua hii ndĩka thank you Dr. Wairimũ you know niĩ gakwa nako rĩ gathende gakwa rĩ kahoithia ndĩkeraga atĩrĩrĩ thank you mũthĩnjĩri Ngai ndendekia deni mulizoacha bado tunalipa na tumekingine China kaiwendaga gatuĩka kĩ tinie
nyendekeraga Kyocera Sera iwe ongiurio wirwo ni ura decide kone ni ndirakendera ingeraga tuike ndagitari iria itatuikire ani ingendaga kwa gatuike umuthĩnjĩri Ngai gutuika muthĩnjĩri Ngai atakiri profession na ugiikaraga thĩ uheagwo ni andu irio ati to ni uthĩnjagira Ngai ndui kaundu ko gathukitie andu airu gaguthĩnjĩra Ngai acha tiga guthĩnjĩra Ngai gagutuika ati wikaga kaundu gatarathondeka income uheo irio ni andu aria angi mundu uria andu aria tumagiriire no mabatha tondu matikiruta wira matikire wira ungi marutaga tiga waki tiga wa kanitha no riu mundu ri ndungituika buruka ati ni wendagia njau na ni uraheo mbeca ni acirika tubatie kuheo mwagiru mutukanie mwike project cia kanitha hamwe. Nonetheless, Dr. Muruto CPA John Miano kairitu gaketagwo Dr. Chief Justice Mombi Miano ane birthday yake umuthi. Oh, happy birthday. Araiga ati niĩ nĩ ngwendithĩria kairitu kau no ngorio ciothe inya cia kairitu kari no ngorio inya mugaru na kamwana na kahii nĩ gakoragwo na ya gatano ya uthamaki ya kingdom ya uthamaki to muiritu ndangigithamaka gikuyu-ini muiritu ndathamakaga but thini wa modern day muiritu ni aguthamaka. Samia Suluhu ni athamakagira Tanzania na ona guku Kenya probably sooner or later twekuo kana tutari kuo ri no gukagia mutumia kana muiritu ungiathana no ageithio ni mundu ungi witagwo riri Pius Njoro ageithio ni mundu gwitwo Steve Touch ageithio ni mundu gwitwo Miriam of Nyamakema Asan Kugote ageithio kuma kule gwitagwo Usweni Tiekuru ni mundu gwitwo Mwangangi Musili kuraya na Nairobi ni mageithike ona watu wa Mombasa wote wasalimike kututia gitio andu tondu nitukio mundu gwitwo Dr. Dambo Mr. Dambo wa Himaya nitwe Ithambo wa Himaya Mombasa nitwe muthuri uria ungi agwitwo atia uria watu hostete kuria gwake uriko uyu wa nitagwo atia kuria twari kuna twari kuria iguru amuriko na muthuri ucio kuu gwitagwo riri kuu gwitagwo Tresbia Garden one Tresbia Garden onake Tresbia Garden na muiritu uria ungi wa insurance insurance etagwo ta Jackie uria ungi wa KRA etagwo Kamau kana wa Mbugu ni wa of those names na ni kuri muheshimi na muheshimi wa uria ungi etagwo atia arugamaga MP Nyali I think nitu ya duma andu amabatha othe ni mageithike kuma thoko ya Kongowea for sure na mtu hapa umubatha town thiini it is andu angetagwo makupa ni wa PAT makupa hau uguo makupa na kunyari kiharuruka uguo ngathi mwena uria ungi wa Likoni Ferry uthi uguo mwena uria ungi nginya wa Port Jesus koguo the kundu njikarite muthuri Oh, is it? Duonire uria ndiramenya matura macio ma mabatha. Ndonire ni ona riri. Nikigo thiko cituraga guthii kiria. Wagwita Port Jesus. Fort Jesus. Yes, Fort Jesus. Twaga guthii Fort Jesus niki. I remember twe thukuru ri, twe high school ri. Riria twathiite kuna gatagate kaiguciririo iria twari. Niwe waregire guthii. Tona ndakionire kuri urahanganio na gwa ikombe. Ndungenda guthii kuona heritage. Ndivyo walivyopanga Maulana ukienda guthii kuona heritage ciana iria ingĩ igwĩtwo Maki George igĩthiĩ gwetha Fort Jesus na Likoni Ferry rĩ ũratuĩria kũrĩa munazi wĩra raithi nĩ gũtitimuka arenda gũkua kamunazi tiga ndakũhũrĩire mĩkana munazi ndũkĩraga voi ungĩkua munazi ndũngĩkĩra voi ona ũngĩka atĩa tondũ ũhũraga ta bomu gũtũrĩka twa nĩ mũgiro ũgũtũrĩkio nĩ nĩ mũgiro ũcio rĩu menya gũkũ Nairobi nĩ kũnyua munazi gũtirĩ ti munazi wa naku onire gũkamau arĩ mugema
kama guthondekagira andu aria matoĩ mũnathi nĩ ũrĩkũ agakwĩra nĩguo mũnathi ũmũta Gordon rĩ ũreciria ũngĩmũtukanĩria gakombe kairũ na karegirwo mwĩre nĩguo mũnathi ndagũkua. Moses Ngigi aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ na mwanake mũnini ũrarĩ mwarimũ na nyukie na nĩ arahurũkire. Mwanake ũcio etagwo Peter Mwangi Wamboi na kwao nĩ mwena wa Kanyotu Kĩanda sana Thubukia. Mathomaga na mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngigi. Moses Ngigi nĩ mwandĩki witũ wa Thika na matũũra maigana na ma Kiambu. Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ Ngigi anjĩra atĩrĩrĩ Peter Mwangi agathikwo mũthenya wa rũciũ kũu Kanyotu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ agagĩthiĩ kuo. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngigi arahurũka ũhoro. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi nĩ mũratawe wa Moses Ngigi. Moses Ngigi agĩthiĩ kũu mathiko-inĩ agagĩtũkinyĩria pole citũ kana tigwe rĩu rĩ 11:42 Mugina Kenyatta wanauliza kama Kenya kugo sawa, nikawajibu Kenya tu. Na thĩinĩ wa ndagĩka ici 42 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thaburi igana rĩa 50 mũhari wa gatandatũ ĩgũtũririkania atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya wa Sunday no turorete atariki 22 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ tũranyitanĩra na shirika othe ya kanitha wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji ũndũ ũmwe na shirika a kanitha wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ. Anĩgoka tũgoce Ngai tũrĩ hamwe ningĩ toguo wika ũcemanie na memerekia gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ũtukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ. Sunday no turorete atariki 22 mũikari wa Kirinyaga na makĩria mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩcũgũ na makĩria mũikari wa matũũra ma Kanjũ. Karibu sana tũthome hamwe kanitha-inĩ wa ACK Kanjũ Gĩcũgũ akũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ashirika akuo ũndũ ũmwe na Vika Michael Gĩthĩnji nĩ ũgekinyia kuo ithuĩ tũgoce tũrĩ hamwe Kuliko jana icio tũgĩtigana nacio Vuka Boda na View Travel. Vuka Boda na View Travel ũguo nĩ gũkũririkania atĩ thabarĩ ciaku cia gĩbiacara cia holiday honeymoon kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩtĩka cia mũbira kana mbĩtĩka iria ingĩ ciothe ingĩkorwo igũtwarĩte mĩcemanio ya gĩbũrũri school trips ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ cia kĩwĩtĩkio iria ciĩtagwo pilgrimage arĩke ciothe ũbangĩrwo nĩ View Travel. Nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ taũni kana city thĩno ũtanatwarwo nĩ View Travel kũrutia Dubai gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Cape Town gũthiĩ Singapore Malaysia ona kana itũra rĩngĩ rĩothe kũrutia America UK Canada kana kũrĩa kũngĩ guothe nyoteire gũthiĩ rĩu bangĩrwo nĩ View Travel. Andĩka SMS ona kana wandĩke kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp ningĩ toguo namba ĩno ndĩrenda gũkũnengera ona no ũmĩhũre directly 0703 254 254 0703 254 toguo wika na ucerere thĩinĩ wa kĩndũ no ucere thĩinĩ wa website ya View Travel ĩrĩa ĩtagwo viewtravel.com. So when you make your bed nĩ wega ngwĩre atĩ View Travel athengia gũgũceria kana gũkumagaria nĩ marakũhang'ĩra kĩndũ gĩgwĩtwo passport na maratathi mangĩ mothe marĩa ũbataire ma rũgendo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gwa View Travel tũgũkũririkania na gũkwĩra tu View Travel, dream, explore, of course, discover. Thĩinĩ wa ndagĩka 15 iria itigarĩte nĩ tondũ rĩu nĩ ndagĩka 15 tu itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Togo Fantas Kirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Togo Wailimo ule wikaraga kule Boston. Waikiuno hitikaga
ona ng'ongo na Njĩtagwo ng'ongo Njoki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. Tũratuĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa Showa. Thikagĩrĩria Showa Showa. Nyumaga rĩndio njũgũ na karĩbo maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Rĩu hihi nĩ wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokete gwakinya atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru wĩhokete gwakinya nĩ kumagaria indo iria wendete mũno na indo iria wethete na thĩna mũingĩ piũ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wĩiguaga mwega ũkĩenda kũmũnengera na kũmwĩhokera nĩgetha gũtwarĩre harĩa ũbataire no ũcio gũtwaraga wĩra no ũcio kumagaragia rĩrĩa ũgũthiĩ nja wa bũrũri no ũcio ũngĩhoka gũkue ona kũrĩ ũtukũ. Rĩu nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ ndĩra gũkũmenyithania na mũrata mwerũ wĩtagwo WeGo. Nĩ tondũ kambuni ya WeGo rĩu nĩ ĩhĩtĩte koiga atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ watũngana na kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ ciĩna wĩigĩrĩrĩki mũno atĩ nĩ wagĩa na mũndũ ũgũkumagaria nĩ wagĩa na mũndũ ũkwĩhoka nĩ wagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩhokeku thĩinĩ wa indo ciaku iria ciothe ingĩkorwo igĩkuo icio nĩ taxi cia WeGo. Nĩ wega ngwĩre atĩ rĩu we Mũkenya ndũkae gwĩthĩnia hĩndĩ ĩngĩ ũkĩetha kĩndũ gĩgwĩtwo taxi ĩrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega ngũnyite ũgeni kwa WeGo ũmĩ-download thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Application yao ĩtagwo WEGO WeGo. Ningĩ to ũguo wika no wandĩke kiugo WeGo WEGO ũtũme kũrĩ SMS number 20425. WeGo kuri SMS number 20425. Hau nĩ ngũcokera kiugo WeGo ũtũme kuri SMS number 20425. Onawe ũmenye thiri nĩ tondũ kũrĩa kwa WeGo tũtuĩka atĩ nĩ tũgũtarĩria wegega tũroiga let's go. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hitu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with Agan. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tugicua. Love you. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare Yambu Gikoyo oi oka tochirunge ne tochirunge kare uranjerire atiriri mundu utarenda kirira ri niwe wambite kwimena ni ndaigire akere nyina ndiraumukanirie ni ndijagira mundu uguturikira ruriri tondu itakire giake niguo ni na twagikorire kuo muthuri gwitwo Jomo Kenyatta ri thiini wa detain thiini bombero mikitie thiini ni kwandikire facing Mount Kenya na ndika karatathi akeigaga aima akirutithia riu airiria andu atiriri
ndende kumwira atiriri tone jikarite na coba coba nduri mitugo na nduri mutaratara wa unduire wao na tutikana tahwo ndamuthaithira mugithoma kiriku ruthiomi ruru mutikana rute na udini ndukana mutahe muma mutugo-ine witu tondu maundu maitu ametira golden values maundu maitu ni mathabu ni mathaka mungikamate mugatuika ngombo cia muturire wanyu riu ri Jomo Kenyatta andikite ibuku ri wambagiririo tarathie thiini reci mauti Kenya ithe wa Uhuru aramera matikana tuike ngombo ndari andikirwo miaka iri ku ibuku riu ya tene thiru ukiona ni amenyaga muthuri ucio ni arathite ndirona tare thate itingiko gitare ku mundu ina itinate mundu kujerera ruriri ruthiomi kirera na mutugo na unduire witu ni amena ruthiomi na ni amena eni riu ri oka mwana uyu ri he hindi arecokio ihu-ini no ru akiri okunene tondu ndungetuhe icukiro ihu-ini utekwimenya ru mwana akoragwo na kukuma miaka 7 miaka 8 ni kana karathie uru nigetha hane tambite kuhimara gaitiga kuonga kamenya kuhitha mai akamenya twira atuma tumone ithere kanyamu karia riu nigetha agicokia ihu-ini agatuo ta mwana ni igongona ringi rigoka nigetha heo ritwa ringi igeni na riu akirangirithio muturire wake tondu no anyitwo ni mumwanire na keo kindu kiuru ati wau agetwo ritwa igeni ni agaruragirwo ritwa giko gutire wa ritwa rimwe ona ni haritwa itekumenya uria njitagwo kurikana urio twitwo ri andu aria ndirakurire maimarite thutha na ritwa riaku o kuma guka guona na kou niguo kana mama guo urio gitwitwo ri guka kama uwa ciaritwo ni makumi no marito ma kama ucio ri guka guo ri na keritwa ringi ria mundu uria mwana agikunda kwana maritwa meri kwa mwana taru ni ithiete go makugu hari orito igitwo ndegwa eni kana njitwo na thiongo marito macio metitwo ngomire ciari mbere ya guka riu ni mauka macenjetie waka ningi ni hagia na ritwa riu na ni hari na ritwa ria ndegwa marito macio ri maringanaga na uria mwene athiete gicenjagia ritwa ona no ugie ritwa ria ndo muno ria kuriria ria wira taru kurithia gukama kana hiyo utakurima gwitwo kirimi ritwa riu ningi ucenjie na aria wanje gwitwo kirimi au no ritwa ria cenjagio kurikana uria woneka maundu maria waiyukia na uria urenda ni ongo ime ya guciarwo ringi okagira ugacokia ihu-ini ukagia na ritwa igeni o undu umwe no karangirithio ningi muturire ucio ungi urorete kurua oneho ni turi tonya uhoro wa gucokio ihu-ini no riu ni guthie turathie hatire undu ungi ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondu harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe na ũcemanie na memerekia a Inoro FM na ũtukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Michael Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Etagwo Christina Shusho amegwatanio na mũndũ gwĩtwo Sami Irongo arũ rwĩtagwo tũine rwĩmbo rwakinya wega hakuhĩ thinacara hwainĩ na wageithio mũno ageithio na mũndũ gwĩtwo Nelson Maina wa Elgon Kenya. Kamuno Mr. Nelson Maina, a very good man. Ari gũcoka Nairobi ĩno rũmwethe arajĩra hihi nĩ hĩndĩ ya gũcoka. Arajĩra mũthenya wa Jumatatu no tũmwethe. Tũmwethe Jumatatu tũkĩarangia igĩrĩ ithatũ. Nĩ wega gũcemanagia na athuri ega mũkarangia mũthuri mũkacemanagia na athuri ta acio abata mũgatereta mũkaria mũndũ nĩ agayaga ũkoigo ndũngĩaga kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ũkũhuria kuma he mũthuri ũrĩkũ nĩ mũthuri ũcio mũthuri mwega njĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Elgon Kenya bana we rĩu rĩ nĩ kwĩthĩtwo nĩ Dr. Gacoka Kiongo ndageithĩka mũno rĩgĩtarĩ kuma kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya University yes akwa arĩ lecturer akwa arĩ lecturer sure nĩwe wandũkia
lecturer ri nigetha utuike lecturer ri no mwaka ukorwo na masters no muhaka ukorwo wina masters tondu professor ko na degree asa ndungiko na degree no ragithomithia andu a degree it is to no mwaka mundu uria urathomithia andu a diploma a certificate ri iri over form 4 ri kana diploma ri metao ma tutor they are tutors then you go to lecturer ugagikorwo wina masters ugo na wakiuma hau ithi ndugugituika professor koko wi professor na ugakona PhD hede mwene de tuika riri a professor of philosophy no ni ko ndurite warimu-ini no ko wingire professor Karuibo Professor Kayuibo ngido Professor Kayuibo twabe tuigue matemo mathi na chara twabe tuigue matemo mathi na chara tucokereria na githakia muico ithu tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Kayuibo mukurino riu ni thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria kũrũmĩrĩra mateta marĩa matamanĩtio nĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam akiuga rũhonge rwa IPOA rũtikoretwo rũkĩruta wĩra waguo ũrĩa kwagĩrĩire. Talam athitangĩte maabitha rũhonge rwa IPOA akiuga thutha wa kũneana thimũ yake kũrĩ maabitha acio nĩguo matabanie ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang kũrĩ na ndũmĩrĩri ciratũmirwo kuma thimũ-inĩ ĩyo cia gwĩtia mbeca o ĩrĩ moko-inĩ ma maabitha acio a IPOA. Na wakiri wa Talam Danson Omari augĩte nĩ athĩtwo nĩ mũnene ũcio wa borithi atigĩrĩre rũhonge rwa IPOA nĩ rweheria nĩguo akorwo na mwĩhoko na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang. Na ona kũhana ũguo rĩendekithia rĩa kwenda IPOA ĩyeherie ũthuthuria-inĩ ũcio nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene. Andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ macakaĩte gũtiganĩrio nĩ maabitha a thirikari. Na ta ũrĩa mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, bamĩrĩ ciria ciorirwo nĩ endwa ao kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo nĩcakaĩte ikiuga thirikari ndaigana gũcirũmbũiya. Kulea watoto kama hao wafike hiyo size alafu akufa kwaje. Ni ngumu sana. Ni nyina wa Kevin Madanga, umwe wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, haha akĩremwo kũgirĩrĩria maithori agĩtarĩria ũrĩa mũriũ akuire kumana na kũhũrwo rithathi nĩ afithaa wa borithi. Hakuwa ameenda maandamano, mlikuwa akanipikia lunch akaweka kwa meza akasema nenda kuleta mwenzangu tukule, kumbe amepigwa risasi akomoja na mimi sijui. Nyina wa Kevin arĩ na kĩeha kĩnene ma o rĩrĩ mwaka ũmwe ũrĩrĩte gũthira thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio nĩ mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z makĩregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Aciari aingĩ makiuga ruo rwa kũrwo nĩ ciana ciao rũtirĩ rwathira ngoro-inĩ ciao. Kwa sababu mtoto wangu alipigwa risasi kichwa, kwa hivyo niko na hiyo karatasi kuzipitisha ya kwamba polisi hao ndio waliua mtoto wangu. Tuko na machozi kwa roho. Hiyo mtoto ndiye alikuwa first born wangu. Kama mtoto niko nao wako kulima, sina yote saa hii. Polisi waliua mtoto wangu, walishuti kichwa na nimemzika. Mimi ni mama mjane ambaye niweza kulea watoto wangu, nimesomesha huyo mtoto, nikaona kwamba aenda achukue ualimu. Maugite maithori mao magakinya mwisho rĩrĩa makona ihoto cia ciana ciao thutha wacio kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ĩyo
undu uria watigire ruo ruingi ngoro-ini ciao. President mahali uko, ninalia juu ya mtoto wangu ambaye alishutiwa na polisi kule Nakuru. Bado ninalia mpaka saa hii. Nataka haki itendeke. Nataka haki itendeke kwa mtoto wangu. Na sisi kama president tunamwambia hivi, atufanyie justice yetu kama watoto wetu. Eric aliuliwa pale parliament. Yule alikuwa amevaa white apron. Alisungushwa pale na pale hivi mpaka akalalishwa nje ya mbunge kwa gate. Because justice delayed, we can certainly say in no uncertain terms is justice delayed. Kugerera wakiri wao Janja Maina, aciari ucio mehitite na kuga muthenya wa Jumatano kiumia giukite ni makeyumiria muciini munene wa Nairobi niguo kunyitanira na mbeu njithi yangi hindi ya mirurungano ya thayu ya kuririkana mwaka umwe thutha wa mirurungano ya mwaka muhituku. All Kenyans across the country, we need to know more than ever. We ask you to come out peaceful in large numbers on Wednesday 25th June. Come walk with us, come pray with us, come demand justice with us. To the National Police Service and other security agents, we are putting you on notice. This is a lawful and peaceful procession. We expect your cooperation, professionalism and restraint. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwaambia hivi hao wabunge, 25th nitakuwa kwa street, nitakuwa the front line kama Mama Eric, nitakuwa hapo. Watupee ruhusa, wakose watupea, nitakuja. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Na bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia riboti ya kwambatĩria taũni ya Thika ikĩro ĩtuĩke taũni ya kĩrĩu kana smart city. Na rĩu maitho mothe mekwerekerio bunge-inĩ ya Senate kũrĩa riboti ĩyo ĩgacirĩrwo na ona hĩtũkio nĩanwo kũrĩ President William Ruto nĩguo ekĩre kĩrore gĩa kũhotithia taũni ya Thika kwanĩrĩrwo ta city ya gatandatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Moses Gige arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mubango wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi wa gutua Thika tauni muciĩ wa kĩrĩu riu urorete gukinyanira thutha wa bunge ya kaunti ya Kiambu kuhĩtũkia riboti ya kamĩtĩ ya mibango na mĩako kaunti-inĩ ĩno. Nĩ gũkorwo kwĩna gĩkeno kĩnene kwa ikaria Thika na ikaria Kiambu tondũ rĩu Thika nĩ yatuĩka city na rĩu kĩrĩa twatigara no Senate nao matuĩke mekũhĩtũkia marore nĩguo president agatuĩka nĩ ekũheana charter ya Thika Smart City. Rĩu koguo nĩ ikinyu kĩnene mũno rĩoneka thĩinĩ wa Kiambu na aikari a Kiambu tondũ nĩ mekwanjia kuona ũtiganu na maũndũ maingĩ manene magĩtuĩka magũka thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kiambu. MCA wa ward ya hospital Thika John Njiro akiuga ona Thika yatuĩka smart industrial city, aikari a Thika na kaunti ya Kiambu nĩ mekũgunĩka na njĩra nene kumana na tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na andũ a Thika in history, in the books of history, nĩ tũramenya twĩna ũndũ twauga na andũ aitũ ona city yoka andũ nĩ mahenetio maũndũ maingĩ mũno. Tarĩu ingĩũria andũ na mũgate umaga magana muma ciringi igana na Nairobi na Thika umaga igana. Koguo gũkorwo twĩ city ti atĩ nĩ indo irahaicaga, andũ nĩ mahenetio mũno na nĩ tũrarũmĩrĩra mũbango wothe twĩna mwaka mũgima tuthiaga public participation nĩ twaiguithanĩirie na njokerie ciarĩndĩ wa Andok Ngatho Honorable Kasanga the senator, former senator, Tonya Tongoria Rocio wega, maundu mothe marathi wega na marareka wega. Mutongoria wa aingĩ Godfrey Muceke akiuga uyu ni mubango woete kahinda karaya riu akihoya bunge ya Senate kuhĩtũkia riboti ya bunge ya kaunti ya Kiambu. Na njuge ni thabarĩ ĩkoretwo iho kwa ihinda inene na ngacokeria executive ngatho tondu kĩrĩa giothe gĩabataranĩtie gukorwo tukĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wa mbere guthondeka ad hoc committee ya kurora kana maundu threshold kana maundu maria mitaratara na maundu maria mothe makoragwo meho mekiritwo mawatho ati mothe wa mbere ni mamba mahinga. Riu step ino riu tuma nayo muthenya wa muthi ni step ya bata muno ati report ire twanengerirwo ni andu megwitwo ad hoc committee na niyo riu muthi tukwaragiriria na nigetha nayo report iyo tumineane kundu gugwitwo Senate na nigetha no ma debate nigetha finally igatwarirwo president. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa
Shua. Round 3. Thaburi igana rĩa 50 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inooro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Uri mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nemusio tuginotana. Shua. Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua. Gorono ya Wojoria. Ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaini mwega muthikiriria wa Inooro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Bunge ya bururi ni irikitie kuhitukia watho wa kigina wa mwaka uyu wa 2025 kuria mateanirie imwe cia icibao iria ironekaga kuhatika murihi wa igoti. Abunge makiregana na riendekithia ria ruhonge rwa ungania wa magoti KRA gukoragwo ruri na uhoti wa guthurima ndumiriri cia andu gutari gwitikirio ni igoti. Abunge makiuga uyu ni wagarari wa ihoto cia umundu. Hamwe na riendekithia ringi riteaniirio ni itanya ria kwandandurwo kwa igoti ria PE na riria rirengagwo aruti a wira. Watho wa kigina utanyite kuungania muigana wa ciringi bilioni 24 kuria riu yetereire o kugathikwo kirore ni President William Ruto na ituike watho. All the members of the public that appeared before us said that provision needs to be deleted. Okay. And we agree with the members of the public that this particular provision be deleted. It goes against our constitutional right to privacy and goes even against our
our other laws on data on data and privacy, Honorable Chair. We must be consistent so that we allow investment in our country, Honorable Speaker. Secondly, this particular amendment is also seeking to clarify the following items as exempt: mosquito repellent inputs and machinery, Honorable Speaker. Gorono ya wonjoria. Onjoria guku bururi-ini ni maikite ritana kuri thirikari ikorwo ikinyihanyihia urugari wa uteti amu ni ukoretwo ukiotomia biacara ciao na njira nene. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ari na uhoro makiria. Urugari wa uteti guthii na mbere na kwambatira ni ukoretwo ukihinga biacara nyingi undu uria riu onjoria maroria thirikari ihorohie. Joseph Njoroge ya afitha wa kigina kiganda-ini gia Parea gia guthia mutu wa mbembe na ngano niwe wikitie ritana riri. Mwena wa thirikari undu uria mangika no nginya tugerie guthondeka a good political environment nigetha twage chaos na maandamano, because ndia kwagia na maandamano gutikoragwo na biacara ikoragwo githi na mbere na muthenya ta ucio taru waigwa turamiro 300 metric tons ni kuga muthenya ucio tutikamiro ona twamiro tutikedia hindi o kwina thina. Akiaria hindi ya kuhingura kiganda giki mwena wa Thika augite itanya ria thirikari ria kwenda kuongerera igoti ria VAT hari mutu wa ngima ni rikuhutia mukenya wa kirathi gia thi na njira nene. Na no njurie thirikari ni marenda ku include kindu ta mutu thiini wa VAT bracket. That will be very punitive kwe murimi munyinyi torugo ni kuga mundu ria munyinyi utarahota kugura mutu aikonda hota kugura thaici gutari na VAT mutu wekirwo VAT ndakota kugura. Ni kiganda kiria kirikitie gutura mieke ya mawira 300 kuri mbeu njithi gigitanyo gutura mieke makiria. My name is Gloria Kuria. I'm the head of operations at New Palea. So far, because we are starting, we already have a team of almost 300 people. And definitely it's going to increase because the operations are going to increase. Grifotra metha ya Gorono ya wonjoria ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ni ngatho muno Weru. Gorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririria metha-ini itu ya Gorono ya wonjoria. Thie na mbere na gututhikiriria nie njitagwo Sam Njuguna. Gorono ya wonjoria. Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Thaburi 150 muhari wa 6 kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova. Gocai Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji. Guko tukagoca nginya mithwire gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George. Ni kiumia giki tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyititwo ugeni ni Vika Maiko Githinji. Ni ugekinyia tugoce twi hamwe. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Joyce wa mama ndani ya Witstam Studio. No tiga kora githaka ikwenda ukenothio gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero njira uria urakienda na yenya mahinda ni pesa na isiaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda itiga kuria rurimi na isiaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda kaende sana. Nyimbo ciakwa indikuhutagia ngoro na
Twamathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe Yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Jerry wa Uji salimia Jackie Washira Ario Korea Kirinyaga County Tokoneta wana mwega wa gukuninira mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu Kodoragwa na nawone ateniende juu ihore Deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Seranero danarero semaona cia maheni kohenio enetio maingĩ okinya ngĩmenyera ũgwatiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tuiganĩre Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Nĩkũhete mweke mwega ũnjĩre ũrĩa wothe ũrenda no nyambe kũhe mũkana ndũkahe cia wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete kuona atĩ ndĩ muoyo Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa wewe etagwo Joyce wa mama arũrĩtagwo nainai ciaku arakinya ndeka 23 thutha wa thinacara hwainĩ kwa Inoro ani njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ niĩ na niĩ njĩtagwo Kayũĩmbo tũgĩcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro kana tiguo mũndũ hau nĩguo na wageithio mũno mũndũ gwĩtwo Big G wa kĩrĩa nĩ wa Mwaro. Ni wa Mwaro. Mwaro ni ya Kiembu. Mwaro ni ya Kiembu. Na tuthiete kuu ri. Tuthiete na andu a Mwaro ri. Matumenyaga utao. Oh, is it? Kuri Embu. Embu. Tuthikagiririo muno ku. It is true, no, I agree. Wahituka Kabingasi. Wahituka rwiro itao Kabingasi. Wabate oguo ukire Embu. Uthi ukinye bara itagwo kufu kufu road ni wewe abatite na Meru na gaikũrũka mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩrĩtire rĩu guothe Kĩrĩtire Kĩva bara yo bado no ikũrũke nayo ya Kĩrĩtire uthi utige ya Ciakago uharũrũke nayo ya Kĩrĩtire uthi ukinye gũndũ gwĩtwo Kĩva ũrĩũka kuma Machako ũgĩrũka kuma Nairobi na Mombasa road ni ume Nairobi na thutha ukuma Nairobi rĩu Mombasa road tondũ yo nĩ ũgũthi nayo na kũu kiria Matu niwe thiete Matu riu ona wakinya Matu ri na hinde yo uguthie na Mathiri uthie Matu riu ona wathie na Matu uthie Mathiri ukuera Mathiri uthie Matu ukuera Mathiri Embu uthie Matu riu uguthie ume uguthie kuma Machakos
na kuria mwena uria ungi wa thutha ni ukwendwo thiange muno ni ngwendwo thie buhinde imwe na ngikorwo na host mwega Sharon yakiri ku mtoto wa mama ni ekuhota kuni host we ndenda mundu wa kiboco thina wa Sharon ni muhonoku muno ndende kariri hungure na njira iria batie ndangireka hungure to mutingithi nake gwa ikombe one hu riu kuri kuno mungioya na mwega ku ndendo riri ndendo mundu tu he muhiki ungieta wanja okay wanja ri Ndika nake ni akihikire tondu ningi nake mundu muhiku ndugithie gukimukururia nduko wa mukururia tia kururia ta kururia aja ndika ni ahikire ni kumenya ni atia gwetha mundu ngejera ngiaku na ndothe magithira ri gethe reporter wa wi mwaro ku reporter gutinga reporter mwega wa wi mwaro ni feature direka mani aginyia haria nguona ni hahoreru ri ndimwire athioke akore ukiona biribiri agorerie ndi biribiri ageithire mwatha Bobo Makomboki ageithire kamuro mwatha Bobo ageithire mundu gitwa Njuguna wa Luthuri tuko salama ageithire Pano wa Inaina yes ageithire Githua Koine wa Kamasharia ageithire kamuro arauga ugeithio muno na wageithio ni mundu gitwa Lecho Njenga kuria gwitagwo Baghdad aya talking of Baghdad kuria kundu gugwitwo Middle East ri bara ni nene riu ni nene hire kuria Iran na Israel kuma mwaka wa 1976 ri nginya muthi uyu ri turagwo horo wa miaka 61 kuma 76 nginya riu 59 etigwa miaka 59 ri kiria gitwire kwa kuma 1976 kuma 1976 tumikinyu 59 egukinya tukiri 2025 oh yes it is likely miaka 49 alora andu aria a 1976 dona matingikoma makurite ugu matingikoma na miaka 50 kindu matingikinyia 59 ni 49 miaka 49 miaka 49 ya kwihariria ri ya kwihitanira kuma 1976 ginya mweri uyu turi urambiriirie ri ni miaka 49 ya kwihitanira kwa Israeli na Iran na tondu wa riri Israeli ri ni roiga atiriri Iran taru ndagika ino ri na hau niho andu aingi especially a Cristiano unfortunately a Cristiano aingi maroiga atiriri Iran ri ni rira cogothire Israeli ni rigukihurwo muno but it is actually the other way around ni Israeli iracogothire Iran Israeli nio maracogothire Iran tondu Israeli ri marahurire base cia kijeshi cia kibiraru cia bururi wa Iran maikia kindu gigwitwo drone masita drone strikes maikia drone strike ko base ni ya kijeshi ri ya Iran ri na Iran marehita ati ni mekoritarieti ni mekwirihiria hindi yo ri general wau atatu ake Iran ri makiuragwo niki ni Israeli riu ri Israeli ri ona ndagika ino ri barere urua barere rathi na mbere gatagati wa Israeli na Iran ni atiriri to aika interested parties to aika interested parties undu matari interested to aika interested parties niki ni tondu riri bururi wa China bururi wa Russia bururi wa America o mabũrũri mau matatu mari super powers na of course Japan to some extent ri mabũrũri mau mari super powers ri marerorera thiini wa ngiririba o mwaki hariria go take side ati kuga ni ndiranyita mbaru ng'ania ta America ni dikirite of course ne kauga yo iranyitana na Israeli iranyitana na Israeli ni tondu Netanyahu ni arega kwira kigomano kia mabũrũri atiriri ati bururi wa Iran ri ni urathondeka nuclear warheads mena nuclear plant hithe no Iran ri ni guthiagwo survey ni guthiaga kurorwo kana ni kuri na plant yo thera bururi wa ucio ni rioneka
gutire kuoneka no Israeli ri matietekeragia survey yo kuri nuclear association ya thi iria rogo horo wigie nuclear weapons. Israeli makarega, Israeli makagiria kwao kurorwo no ari angi magetikira, no Irani makarorerwo na riu ndagika ino ri Irani iraugire atiriri kuri professor wa kuu Irani ukoragwo Tehran wendete kuheana insight ciake muno kuri kambuni cia kimabũrũri cia mohoro aroigaga atiriri guku Irani ri ne mutoi plant iria ciekuo underground na missiles iria cithondeketwo na nuclear warheads ta iria ciaikĩtio kũrĩa Nagasaki ta iria cithondeketwo ndagĩka ĩno rĩ in their hundreds of thousands nĩ ngiri magana nuclear warheads matigitige gũkĩrũa nao na nĩ atĩrĩrĩ Irani nĩ macokete gũkorwo makĩandĩka Twitter mũno marauga atĩ rĩu ta iyo nĩ maugaga mena surprise we have a big surprise for you all tonight na missiles ciao iria ciathondeketwo tene muno ĩtondũ Irani ndĩkoretwo ĩkĩrũa iria mathondekete tene rĩ nĩcio maraikagia Israel nigetha mahũtha missile ngogoyo cia gĩtene citena technology njega tukogoyo nĩcio makoretwo magĩikia iria tũronana nĩ iraingĩraga icio imwe ira interceptagwo na ingĩ ikaingĩra but as we speak Tel Aviv rĩ damage ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ Irani rĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo immeasurable tondũ nĩ ndĩraiguire nginya nĩ ageni marerirwo maikare meharĩirie na mũndũ akorwo na tigiti wake wa ndege icio cikorwo rumĩte na magego kũngĩthũka nĩ cu Israeli rĩ nĩ makiraga ũguo makambĩrĩria tũbara nĩ mambagia tũbara mangĩona makirĩte ũguo na ti rĩu irresponsibly nginya mandĩko-inĩ you mean yes mũthamaki wa Juda na wa Israeli rĩ hakĩrĩ hĩndĩ maikarĩte ũguo maboekete marĩ hau nyũmba makĩhũra story makĩrana atĩrĩrĩ haiya inyuĩ twanina mĩaka 3 na thayũ mũthuri tũtiĩ inyuĩ tũrĩ kũnina mĩaka 3 na thayũ mũthuri tũtirĩ atĩa atĩrĩ gwakira ũru harĩ handũ ndĩronire kĩea tũthi tũtunyane tuge nĩ gitũ na nĩ gĩake kĩea kĩu hena nginya andũ maikaraga ho na biũ kĩbũrũri wene mũgakira ũguo mũkauga atĩrĩrĩ tũthi tũgĩre kĩwanja kĩu tugikarite atia gũtarĩ mbara na makera jeci ciĩharĩrie ni ũngĩthoma athamaki rege ngũthomere rĩrĩ athamaki wa mbere chapter 22 ũigue na rĩrĩ andũ a mabũrũri ma Suriata na Israeli makĩnina mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio matarĩ na mbara na gũkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 3 wakinya Jehoshafatu mũthamaki wa Juda agĩikũrũka agacerere mũthamaki wa Israeli nake mũthamaki wa Israeli akĩra ndungata ciake atĩrĩ githĩ mũtiũĩ atĩ Ramothu Gileadi nĩ itũũra ritũ na tũikarĩte oro ũguo tũkaga kũrĩruta moko-inĩ ma mũthamaki wa Suriata nake agĩkĩũria Jehoshafatu atĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tũkarĩhũranĩre nĩ wetĩkĩra kũmba coalition nĩ coalition ya roria ya kĩmbara nĩ coalition ya kĩmbara rĩu Jehoshafatu na Ahabu rĩ nĩ makoretwo matukana tene rĩu mwene Israeli ĩno ĩngĩ nĩ Juda na harĩ bũrũri ũngĩ wa Suriata na matirĩ na mbara ona mesawa no jeci ciao irĩ sawa ũyũ nĩ acererwo rĩu Jehoshafatu agũkĩte gũcerwo ũguo kawaida nĩ icera rĩa kawaida amũria atĩrĩrĩ harĩa Ramothu Gileadi rĩ ithuĩ tuugaga harĩ haitũ andũ gĩtĩkĩre mani tũkarũe mbara kĩndũ arĩa mani mbara ĩyo mũthenya ũcio nĩrĩo Ahabu akuire rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ noguo mekĩte ũguo noguo gũthiĩte na hĩndĩ ĩyo mahũraga plant ĩyo mahũraga base ĩyo ya jeshi rĩ matanyaga gũthũkia plant iria cingĩkorwo cigĩthondekwo kũu cia nuclear nĩ ta atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta gũkũ Kenya rĩ nao Tanzania reke tũtige Tanzania tũtagara tũthi Rwanda ta Rwanda rĩ me biacara-inĩ ciao cia o mũthenya Kenya rĩ ĩtũme missile base-inĩ ya jeshi kũu atĩ nĩgetha ĩthũkie rĩciria kana itanya
ria guthondeka nuclear bururi uriku maretigira niki Iran ndigathondeke nuclear maretigira ni tondu hariri Iran ri ni gwetagwo ta threat ni undu ni tondu wa ikundi cia bara iria inyitaga mbaru ikundi cia arui kurutia Hezbollah guthie metagwo atia Al-Qaeda Kenya ne ha tondu list yao terrorists ikundi cia bara nikio makao magitigira ito no makimaha aria Irani no mamahe which atiriri matigake gukirwa matukorie na guku no yambie thandi wa undiwo na no riu this it is in a blink uguo turiri ni twagirirwo kwambiriria kwikate kwihariria guthie bara kubrace ngoro citu atiriri hihi no ni face ya mbere ya Third World War kana hihi ne gugithira if you not uyu uria baba moyago Hamas acha riu ici ni the modern ici mutingibatara riri warfare ya andu makomethe marathane ici ni warfare riu tewera ndu ni kwambirie kumakamaka muthuri tuketwe tondu twoyaga ngai wao matue okay marenda goteithio kanyinyi ati hena Hezbollah na hena Hamas ikundi cio ni ikundi cia arui cire mabururi-ini kurutia Iraq Syria Bahrain na mabururi mangi maingi muno across the Middle East nikio Israeli iragithi mwena wa America iragithi mwena wa Israeli na mabururi mau mothe ri marutaga hinya wa kuma Iran ni super power kairia kau na marikanie na Iran ri it is likely ati America Israel meko attack bururi ta Pakistan ito Pakistan naguo kirio hau China marauga hau kia China ri na Russia ri maraiguikana ta mangi incline mwena wa Iran banyita nayo America ri hihi no ci support ciena Japan no ci support Japan ingiigwo mwena uria na America nayo Russia na China mwena uyu Russia na China mwena uyu ngiri America ndingikahutia ingioto tundu tiriri China no menya atiriri ndagika no ri mangihitio guo ma launch missile warheads iria marehitanira ri umwe wa wangi launch tugeta kwa muhiano ta Iran launch warhead ya missile ya nuclear imetume Tel Aviv ri Tel Aviv gutingitigara kamundu ona kamwe Tel Aviv yothe arafu wevu yo ri riwe ngirutia Israel yukegerete Egypt yuke tu ikurukite egerete maburi ma Morocco egere West Africa guothe yuke nginya guku turi no tukinyiro no tukue ithu tungikinyirwo ni ng'aragu na mirimu tondu of course riu nyamu iria cingigwa ri ciena rays cia UV nona UV exposure ya UV ri tukihoe ngai mani matikaroe nona ng'aragu nona guku turi guku no tukinyirwo ni rukungu kana magike atiriri nyamu irwo ngudi acha bara ya ngudi ni yahauire muthu bara ya ngudi riu no menya atiriri no mari na ruti ingi mangihuthira jabeyo mahuthire kindu ta chemical weapons na biological wars chemical weapon icio ri uru acio ni ati ciagia Israeli ri mu Israeli angiuma hau athie Egypt ri murimu uri ungikorwo utambitio hau ri na waingira Africa na wambiria guikuruka riu gerete urutitie North of Africa magitigane no menya India kirio hau kianda ndiwe kana menya India iri hakuye muno na maburi mau mothe tondu nona ni Pakistan India kirio hau riu ni Asia ri ungirora hari ri they are just almost there riu ri ni turero we brace twiharirie ni tondu nayo Iran ri Iran ndi na ndeka cia guthekia Israeli ni ramera mutugitite ihinda inywe tukimwiragira inywe no menye Israeli ri hau karijo ni kau gothe ri Israeli matire muratono mahana Kenya Israeli ni ta guku
Israeli hau hothe gutiri region yo gutiri muratomo guo ithu tungitua kuringwo ni cumari ani nginya Tanzania ni yaingirira Tanzania ngiuga atiriri tuagonge mafara tungiotuo ani leo Sudani yoke Sudani ona matingituhura na mijinga mani mangituhurwo na itu tigano maria ndanero tirore orakienda riu ni wega andu mamenye atiriri Israeli ri gutire uhoro ati ni bururi muthure ni Ngai ndari handu athurite Israeli na ndari handu athurite Israeli ri nyamarie nona ta uta Irani wega wa Irani strike ciayo ri cirathie thiini wa base cia githirikari wabici cia thirikari wabici cia communication wabici cia jeshi uguo ni kanyitane already no Israeli ri maraikia thiini wa residence ona aturi raia kawaida ta ithuiri taruta weri ukona imwe ya gwa kuria Githurai ona of course andu a Githurai matiuma handu mekurwaga nao matire handu moi nuclear kana riu Israeli nao ri ni metumireire uru hau akorwo ni makahura ri unaona hau meguotwo hau matigwe thina cere hitukitie ndeka 40 twina ndeka 20 mbere ya thaa imwe hwaini ni wageithio na mundu gwitwo Mother Bob of Makomboki salimika sana niwe Makomboki ni ukui Makomboki eti Muranga Makomboki ni Makomboki ni kuri githei gitagwo kia Makomboki na ni Makomboki niki ni sunflower na ikuitwa Makomboki. Oh, is it? Aya, eka sunflower ri tole hana atia. Ithaka muno. Makomboki. Okay. Uroko kule Makomboki mage kula. Maybe. Riu tuyandeka 19 itigarite ici itigarite mbere ya thaa imwe hwaini. Thini wa ndeka ici 19 itigarite. Thaburi igana ria 50 muhari wa gatandatu. Kindu giothe kiria kiri na mihumu ni wega kigocei Jehova na nikio Inoro FM turi ngwataniro na kanitha wa ACK Kanju Gicugu thini wa kaunti ya Kirinyaga turakunyita ugeni thini wa githomo gia Sunday no turathia tariki 22 uyu wetandatu turi ngwataniro na shirika kanitha wa ACK Kanju kuria gwitagwo Gicugu Kirinyaga na mutungatiri wao witagwo Vika Michael Girenji akuni ku tukagocera muthenya wa Sunday no turathie ni ugekinye tuthathaia Ngai turi hamwe na toguo wiko cemani na tangathi Inoro FM aria wendete DJ MACJ OJ na akunengeria mix fire mwaki ani Sunday atariki 22 uyu turi wetandatu akanitha-ini wa ACK Kanju Gicugu athini wa kaunti ya Kirinyaga kou tunyititwo ugeni ni Vika Michael Girenji ni ugekinya tugoce turi hamwe ni muthenya wa Sunday kuria gwitagwo Kanju thini wa kaunti ya Kirinyaga au ni hega muthuri au ni hega niguo tugaitika tamba kuuri nie mwene ni ngakorwo for sure igana kwa igana ni ngagithie na ndarama one hu ndarama yo ndigatigana thutha yo ni ngako ngikihuthira kugoca ni undu aitumite angithemeka aitumita ndiukana ngigukuire kandarama o kanyinyi itakaria gakuria hari Krishna Ugima wa mwiri ndukigeithike nie njitagwo Wambui wa Muturi ni uramenya ati ngoro rimwe no inyihie ihure the wa maita 60 na ningi kana rimwe nginya ya battery ukore ihurire nginya maita 150 maita 120 maita 130 ino niyo twitaga abnormal heart arrhythmia na riu nikio ndirenda tuthome hamwe na Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital uhoro wigi abnormal heart rhythm ndagitari itikira gutuhekirira Wambui ni ndakena ni guka guku Inoro niguo tukiaria na andu ni Dr. Robert Mathenge ngoragwo Nairobi Hospital ngithondeka maundu ma ngoro na mikiha yothe ya arteries na ya veins ona itagwo varicose veins riu umothe Wambui ni twaririe uhoro wa uhuri wa ngoro uria utari uria wagirire na githungu itagwo abnormal heart rhythm ni tuge atiriri gucenjia kwa uria ngoro ihuraga tondu ngoro nituge ikorogwo igitwarwo ni thitima andu aingi matiwe ati thiini wa githuri kiao kwina ka generator na gatwarithagio ni thitima na mwiri ni uri thitima nyingi muno no ta ya ngoro haria thitima yumaga yoimaga iguru handu iguru ria ngoro igathiururuka ngoro yothe na hindi iyo yathiururuka nyama iyo ya ngoro ikanyitana ikahura tutumire kiugo kuhura na ria thitima iyo yatithio hanini
ngoro ikarelax wega ikahota kwamukira thakame ingi igacoka thakame yo ningi thitima yo ningi igathiururuka ngoro ringi ikahura igathie na mbere. Uguo niguo bombo ya ngoro irutaga wira. Nitugaga ngoro na githungu is an electrical organ, na ka generator kau karutaga thitima yo na gakiri kanyama ti ati ni gacuma kana wa cia copper, ni karutaga wira wega kuringana na uria gathondekirwo na uria kombirwo ni Ngai. No gwe maundu mokaga ringi wata kunyitwo ni homa nene, ringi hata ukorwo ni mikiha yaku yathukire tondu ni undu wa thigara kana njohi kana ni undu wa high blood pressure kana diabetes, na kurima angi maciaragwo ati ka generator kau gatiraruta thitima wega, na thitima yo undu uria ungi mihutagia ni uria yathie ni tuge nyumba thitima yaingira haria ingiragira ni thiaga na waya, ona ngoro ni waya icio no ni cia nyama waya icio nacio ni ihutagio ni maundu ikarehe thina. Riu mathina maria tuonaga ni ati ngoro yahota kuhura kahora muno yagiru kuhura kuma tungitara miaka yothe ni kuma maita 60 hari minute ikinyie maita 100 hari minute. Uko niko kuhura kuria twitaga nomo ni ugukorwa mundu ungi ni ahura maita 35 kwa minute, ungi wahota kuona yake rahura maita 200 per minute. Riu uria guthiaga ni ati mundu amenyaga ati ngoro yake ndarahura wega. Wata kuigua githuri ngoro igitithia, ukaigua ta hura na hinya, yacoka ukaigua ta huruka hanini, yacoka yambiriria ringi, na ukaigua undu ucio roka rimwe na rimwe kuria andu angi makigua ngoro ihurite na ihenya muno igacoka igatithia. Ni tuge uria riu woka ugigua uguo ukakwenda gitari, na woka kwenda gitari gatest karia twambaga gwika muno getagwo ECG, na ni kugatwonagia gatwonia o hau ati ngoro yaku irahura maita 35 irahura kahora. Tungiona irahura kahora kuri test twikaga wata ukara mundu ungi ne thyroid yake itaruta wira muno, wata ukara mundu ungi no mikiha ya ngoro ina thina. Riu ni twageragia gwitwiria niki kiratuma, kungituika gutiri kindu kiratuma tungihota kweheria, ucio niwe tuthondekaga na pacemaker, tugekiraga pacemaker na kau tugekagira o haha githuri-ini ngothi-ini, tugathondeka kamuhuko kanini hau, ona tukiaragia na mundu na tugekira ka generator kau getagwo pacemaker, na mundu akahura wega. Tondu kuria andu manyitwo ni undu ucio mokaga nginya mundu akaringika. Aria na ngoro yawe irahura na ihenya muno, ona kuri ura tumekaga na ni mekaga ona kuri pacemaker ya muthemba wao uria mekagirwo, na kuri angi tuthondekaga na thitima tugatinia waya icio iratuma ihure muno, tugacietinia igatinio, ona procedure ikagwo tu o mundu atagonetio biu tigane gukugonio haria wira ucio urarutirwo. Koguo maundu macio ma ngoro kuhura muno kana kuhura kahora ni tumamenyaga na ihenya. Ukathibitari ni uguthimwo test cia kawaida na ni ukuhota guthondekwo oro wega na uture maisha mega. Ni wega Wambui ni undu wira mwega uraruta. Hitaringi no korwo ni wiguite ngoro yaku ndirahura uria kwagiriire. Nie ni ngwiraga kaingi ukiiga muthithu igaga nginya mbeca cia ugima mwega wa mwiri nigetha ugaikara wina ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa Jorwa Situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you.
As riu thaa imwe hwaini guku ceceni hakuhi nawe itigitie o ndagika 12 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhi nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam rĩu arendekithia IPOA ĩyeherie ũthuthuria-inĩ wa gĩkuũ kĩa Ojwang. Family cia andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũthiru gũcakaya gũtiganĩrio nĩ thirikari. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka gũcokereria kwa mũbango wa kazi mtaani. Wantu acokia kazi mtaani mũthuri mũtigake kũhũra thirikari mũno. Na ndĩarĩ njuru. Thima tiaugĩte anga. Njiguĩte ta thirikari ĩno yaugĩte yarĩ njuru. Yoigĩte yarĩ njuru mũno. No nĩ onire anga ndĩarĩ njuru ũguo. Ati thirikari yaugĩte nĩ njuru no matiaugire nĩ njuru ũguo mũno. Kazi mtaani nĩ gũcoka. Nĩ coke. It was a good plan by the way. Tika nĩ ũndũ mamĩhũraga rĩ nĩ yaheaga anake wĩra. It is true. Ona nĩ kuoneka gwĩ gũtheru. Na nĩ gwatheraga. Na anake acio magakĩona gwa gũtinda. Mbia icio rĩ handũ ha maiye rĩ wakabaikĩrĩo nĩ anake. Tondũ ona ciaikara hau no magũkĩria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Stairo ya njuĩrĩ nĩ temaga itemi rĩnene mũno harĩ mindira ĩrĩa ũngwĩkĩra. Kũrĩ mindira ingĩ raihaitũkane na njuĩrĩ ũthaka wacio hithanio. Kũrĩ mindira ingĩ twĩtaga stand na nĩ ikoragwo irĩ njega mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa hihi ũnyitĩte njuĩrĩ ona kana hĩndĩ ĩrĩa ũreketie njuĩrĩ yaku. Ciaku wĩkagĩra ũrorete kĩ? Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. As utuna dakika 8 mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ nderũngũithie mũno nĩ mwalimu Jagan. Ndageithĩka mũno kutoka Kagira Kandara. Sema Kagira Kandara ni kwema. Nderũngũithie mũno. Nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru Karuri. Oh yes. Akuma kũrĩa gwĩtagwo Denmark na nĩanjĩrire atĩrĩrĩ hatarĩ nganja nĩguo thabarĩ ya Denmark ĩna mbeca nyingĩ mũno. Arakwĩire iroka kĩ? Aranjĩrĩte itangĩkorwo hihi ndiganĩirwo rĩ. Iroko ũguo ndĩrakwĩrĩte. Oira anjĩra Denmark mũthuri. Yes, I told you so. Ũguo rero ũguo nĩguo kũrĩ. Tũgĩcoka twĩnyitĩrĩre tũgũra atĩ nĩ tũgũthiĩ gũcera atĩ tũthiĩ Denmark tũgacere mũthuri rĩ. Tuoe nuthu mirioni rĩ. Twĩtumĩrĩre thabarĩ rĩ. Twĩohere. Andũ acio wonaga magĩthiĩ rĩ na kũu tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ magĩthiaga vacation na kũu rĩ. Tutikambe kwĩgerekania nao. Tutikwamba kwĩgerekania nao. Ithuĩ mũriũ reke twambe tũhorere o haha. Ona twĩna ciana nyingĩ. Ona twĩrutanĩirie gũciara. Arabu ndĩi. Ũguo na ndĩi ciana ciĩtĩkĩrĩte irio mabiũte gĩtoero we. Hĩndĩ yakorire gũkũ gũkĩrugwo ngima ĩ. Haiya ndĩrona mũtu ũrĩa wekĩrwo nyũngũ. Ndĩrona nyina mbũi na ringaringa karatathi ũũ na thĩ ndĩrauga Ngai mwathani. Haiya na wakũmia ndĩrona watahio kabaketi-inĩ wakũmia ngima ndĩramenya karwĩmbo nĩ guoko gũikia thĩ wĩkĩrie guoko thĩ nderũngũgeithie ndageithĩka nĩ Dech no nĩ ndegwa Dech nĩ mũrata wakwa ndĩmwĩtaga Dech rĩu ndegwa rĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ
iraka rwimboke tulie kamuthere ucio ni mwegere na woe ucio ri ni mwegare na woe ajira ngugeithie ni murata wakwa etagwo Baba Thanju ni ndageithika muno. Thanju ni muruwe etagwo Thanju. Na we ucio ndegwa kiri ndereba riu ringi ni akinjira ni arakinjigua githie Rwanda. Aja ni wa Masaba yathia kwa tacio ni urabatara ukioya rutha ri ukambaka kumuria tuthiete atia muthuri urarora nako riu waigua ni arathie Rwanda ri agagwikira haha gatanda ugathie nginya ku ndenda be andu are kuria riri ndenda be andu are Uganda. Uganda ni kwega Uganda ni haha ona tiki ngone mirire ku ki ku ni ajira yani ume haha ngone mirire gutire cai wa kiria wa iria Uganda no kwage gutire ng'ombe ciao ri itire iria ni cia mahia ng'ombe ngai nduga Nyaundu ciumaga ku Nyaundu ciumaga Uganda muthuri. It is true. Ng'ombe rũa rwayo rũkĩigana haha kũnora thickness ya rũa rũu ĩkĩrĩ ya kĩndũ karura karĩa ga centimeter kĩrĩa karĩa gatũhĩ ndanie maita merĩ rũa rũu rũkĩigana ũguo rũa na ng'ombe ikĩigananagia bei. Ng'ombe icio ciao rĩ iria cio no mage iria no na ori ni mari marigu mega muno na ngwaci njega ati rucine ku gutire urugano rwa cai na irio ku meda kurokera irio na cio ni mundu huge ni mundu cie hinya muno ni andu me hinya muno ni mari hinya cio riu mundu gwitwo Ndegwa ri ni akijira ngusalimie ni ndageithika muno Ndegwa riu tira ndeka inya mbere ya thaa imwe one hu Is not ours to see. Sera etagwo Judy Butcher aroro etagwo Sera aroiga atiriri ati uria gugathie no gugathie ni tondu rucio ti rwitu tuone. The future is not ours to see. Ani ndo agitumi kiu Sera no kibange undu turithia karaoke for sure karaoke tungiona andu turithia karaoke twina weri no tuthia kuina turibota eho no gutware riri haria muthiga na njamba cia hau muthiga iranjirire ngugeithie ndageithika muno hau muthiga-ini hau mbere ri he andu etagwo relax ende athiete hau gutagwo relax lounge ende ari hau njamba cia hau irendagia kanyamari ziranjira ngugeithie tina kune kanyama njuguna ndiraneire no tiguka ndirokaga niguinire wakwa wagakuota aya atiriri au ni ndandika jaberia etagwo Dansoni wa Massachusetts umuthiri niguo auma na birthday yake no ni erega kuhuruka
Ruto Danson rĩu rĩ nĩ mamu wa Wanjĩra nĩ akawega nĩ hĩndĩ ĩrĩa aririkanĩte Danson tondũ arĩ mũrata witũ mũno used to be a very good friend of ours, isn't it? Very good man. Nĩ njamba tutiakĩmenyanire by extension tutiakĩmenyanire na family yao rĩu mamu wao nĩ arandirikania akanjĩra atĩ ũmũthĩ rĩ nĩguo Danson angĩakũngũĩra birthday yake tukumwish happy birthday ali Sayuni. Happy birthday. Harĩa hothe ari. You were a good man. He was a good man. For sure. Rĩu no tũgũkĩhoera family yao. Nĩguo. Nĩ tondũ kana ka mũndũ gatitigaga gũtuĩka kana gake. Hapana. Githĩ tiguo. Githĩ ndĩigua nyina wa mũnene akĩgweta Kariuki. Mũno. All the time. Tondũ kana gake whatever come may. Kana kau no gake no rĩu na ithuĩ rĩ so the future is not ours to see. Oh yes. Ũcio ti rwitũ tuone arogaikara nĩguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩrĩa watua kũrũma kanyamũ mũthuri ta rĩu twauma rĩ koneka tũkarũma nĩtũrũme mũriũ gĩthemba kĩu nĩtũrũme ako gatigũgũthũkĩra rĩ Israeli mekwa kũraga na rũgongo tũninwo nĩ ndiho na tũkiuma mbara nĩguo twĩimire gũkũ ũmũthĩ ndora mũthuri ũmũthĩ nĩ ũkũrũma kanyinyi kairũ nĩngũkoya ũkamũkĩra ũguo karoka gĩtirĩ kanua tũithũke tũthiĩ mũthigĩrĩrio tiguona wega no andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga tũgacemania kũrĩa Kanjũ mũthenya wa Sunday umagia hau rĩ niĩ tũtigagĩcemanio haha mũthenya wa Monday Ngai atũkinyanĩria njĩtagwo Karũibu Mũkũrinũ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ twagũcokeria ngatho na gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Mwĩgarĩko live o nginyagia hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ kwaria ma nĩ thaa ĩmwe mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwainĩ. OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam rĩu nĩendekithĩtie IPOA yeherie ũthuthuria-inĩ wa gĩkuũ kĩa Ojwang famĩrĩ cia andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru gũcakaya gũtiganĩrio nĩ thirikari na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka gũcokereria kwa mũbango wa kazi mtaani. Hakuna wakati tunaweza kusahau kama 207 watu walipigana tukapoteza watu. Polisi waliua mtoto wangu, walishuti kichwa na nimemzika. Mimi ni mama mjane. Leo watoto kama hao wafike hiyo size alafu akufa kwaje? Ngumu sana. Nyamwene wĩtwo kazi mtaani nĩyo yarĩ ya mbere mũndũ gwĩtwo Ruto kũgũithia na kũu gũcokia thaa ici nĩ kuonania maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩgeria nĩ maremete tondũ rĩu Thika nĩ yatuĩka city. Jeff Muga wa Waithira amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria kana kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ agũmĩirwo nĩ ũthũkangia wa indo, ũici hamwe na arũrũngania thayũ gũtharĩkĩrwo nĩ mbatoni cia nyanake iria ciethaĩte na mĩũthĩ, thimbo hamwe na matharaita mangĩ. No ndeto nĩ yũmbũkĩte atĩ nyanake icio ciarĩhĩtwo nĩ ateti amwe nĩguo cing'ethanĩre na arũrũngania thayũ na ũguo kũhotomia mĩrũrũngano ĩyo ya thayũ. No hihi no warĩhĩte nyanake icio na itanya rĩake rĩarĩ rĩrĩkũ?
Riboti yo mwandĩki Sam Njuguna nĩ aratuharĩria na wona yagomana nĩ tũgũkũrehera. Kũngĩ na rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria kũrũmĩrĩra mateta marĩa matamanĩtio nĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam akiuga rũhonge rwa IPOA rũtikoretwo rũkĩruta wĩra waruo ũrĩa kwagĩrĩire. Talam arathitangire maabithaa a rũhonge rwa IPOA akiuga thutha wa kũneana thimũ yake kũrĩ maabithaa acio nĩguo matabanie ũthuthuria wao wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang ũrĩa wakuire ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Rĩu kũrĩ na ndũmĩrĩri ciratũmwo kuma thimũ-inĩ ĩyo yake cia gwĩtia mbeca o ĩrĩ moko-inĩ ma maabithaa acio a IPOA. Na wakiri wa Talam Danson Omari augĩte nĩ yathĩtwo nĩ mũnene ũcio wa borithi atigĩrĩre rũhonge rwa IPOA nĩ rweheria ũthuthuria-inĩ ũcio nĩguo akorwo na mwĩhoko na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang. No na kũhana ũguo rĩendekithia rĩa Talam rĩa kwenda IPOA ĩyeherie ũthuthuria-inĩ ũcio nĩ rĩtũngĩtio ũregani. Andũ a bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ mũthiru nĩ macakaĩte gũtiganĩrio nĩ thirikari, makiuga nginyagia rĩu matirĩ mona kĩhoto gĩa ciana ciao iria ciakuire ona kana ikĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ makanyitanĩra na arĩa angĩ gũtabania mũrũrũngano wa thayũ makĩririkana mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa endwa ao moragirwo nĩ maabithaa a borithi. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũcio wa kĩeha. Kulea watoto kama hao wafike hiyo size alafu akufa kwaje. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Nĩ nyina wa Kevin Madanga, ũmwe wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, haha akĩremwo kũgirĩrĩria maithori agĩtarĩria ũrĩa mũriũ akuire kumana na kũhũrwo rithathi nĩ afithaa wa borithi. Hakuwa ameenda maandamano, mlikuwa naye akalipikia lunch, akaweka kwa meza akasema nenda kuleta mwenzangu tukule. Kumbe amepigwa risasi ako moja na mimi sijui. Nyina wa Kevin arĩ na kĩeha kĩnene ma o rĩrĩ mwaka ũmwe ũrerete gũthira thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio nĩ mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z makĩregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Aciari aingĩ makiuga ruo rwa kũrwo nĩ ciana ciao rũtirĩ rwathira ngoro-inĩ ciao. Kwa sababu mtoto wangu alipigwa risasi kichwa, kwa hivyo niko na hiyo karatasi kuzipitisha ya kwamba polisi ndio waliua mtoto wangu. Tuko na machozi kwa roho. Ndio mtoto ndio alikuwa first born wangu. Kama mtoto niko nao wako kulima, sina yote saa hii. Polisi waliua mtoto wangu, walishuti kichwa na nimemzika. Mimi ni mama mjane ambaye niweza kulea watoto wangu, nimesomesha huyo mtoto, nikaona kwamba aenda achukue uwalimu. Maugĩte maithori mao magakinya mwisho rĩrĩa makona ihoto cia ciana ciao thutha wacio kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa watigire ruo rũingĩ ngoro-inĩ ciao. President mahali huko, ninalia juu ya mtoto wangu ambaye alishutiwa na polisi kule Nakuru. Bado ninalia mpaka saa hii. Nataka haki itendeke. Nataka haki itendeke kwa mtoto wangu. Na sisi kama president tunamwambia hivi, atufanyie justice yetu kama watoto wetu. Eric aliuliwa pale parliament. Yule alikuwa amevaa white apron. Alisungushwa pale na pale hivi mpaka akalalishwa nje ya mbunge kwa gate. Because justice delayed, we can certainly say in no uncertain terms is justice delayed. Kugerera wakiri wao Janja Maina, aciari ũcio mehĩtĩte na kuga mũthenya wa Jumatano kiumia gĩũkĩte nĩ makeyumĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩguo kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ angĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ ya kũririkana mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya mwaka mũhetũku. All Kenyans across the country, we need to know more than ever. We ask you to come out peacefully in large numbers on Wednesday 25th June. Come walk with us, come pray with us, come demand justice with us. To the National Police Service and other security agencies, we are putting you on notice. This is a lawful and peaceful procession. We expect your cooperation, professionalism and restraint. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kuwaambia hivi hao wabunge, 25th nitakuwa kwa street, nitakuwa the front line kama Mama Herrick, nitakuwa hapo. Watupee ruhusa, wakose watupea, nitakuja. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ihinda-inĩ rĩu atongoria mwaho wa Kenya Kwanza nĩ makomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ makiuga muoroto wayo nĩ gũthingithia thirikari. Oho nĩ mokĩrĩire atongoria mũng'ethanĩro makiuga matigwĩtĩkĩra ateti magekuruhania na magongona makũririkana mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z
moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula arĩ hamwe na bunge a mwahũ wa Kenya Kwanza nĩ mamenereire mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, akiuga nĩ ĩracũngĩrĩra hathara nene. Na tukiingia katika hiyo siasa, wananchi, don't be drawn into conflicts that are not yours. Focus on our country. Ndio tunasema kule Nairobi, wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build life. Wetangula akwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Nyamira igongona-inĩ rĩa kũhotithia mbeca cia ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Oho nĩ athire na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ matigatume ũthũ na ũtongoria ũrĩa ũrĩho, ĩndĩ gwetha njĩra mwanya cia gwĩkũria. Wetangula nĩ agathĩrĩirie thirikari ya wĩiguithanio, akimenereria mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga ũrongoreirie kũgayũkania a Kenya. Tukiingia katika hiyo siasa, wananchi, don't be drawn into conflicts that are not yours. Focus on our country. Ndio tunasema kule Nairobi, wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build life. Last week mlichochea na tunajua kuna njama ya kuchochea next week in the name of makumbusho ya 25th June. This time it will not be business as usual. Hii maneno tunasikia ya Wednesday ya kusema ya kwamba kuna watu wanapanga mikutano ya kuwa na vita. Vijana wenzangu, nataka kuwaeleza tafadhali, msikubali kutumika vibaya. Na kuo kaunti-inĩ ya West Pokot, atongoria a mwahũ wa Kenya Kwanza magwĩkinyĩtie matongoretio nĩ mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri Faruk Kibet na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, makiuga ona angĩkorwo mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩtio gĩgatiba, matigwĩtĩkĩra mũng'ethanĩro gũcũgĩra Kenya na itanya rĩa kũrũgamia mĩhang'o ya thirikari. Tumesema kwamba maandamano isiwe maandamano ya kuharibu mali ya watu. Tunataka maandamano iwe ni ya amani, ya kujieleza kwamba kitu kibaya kiwe kitu kizuri, isije ikawa kisingizio ya kuharibu mali ya Wakenya. Tunakubaliana watu ya Kajelipa, tunasema Kenya iende mbele. Mũmbunge wa Emwar Dikir hamwe na mũrunawe wa Kapsaret Oscar Sudi nĩ mateteire mbũtũ cia maabitha a borithi makiorota rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya maabitha a borithi a IPOA, magĩteta atĩ nĩ mahodereire wĩra-inĩ wao. Na tunataka kuambia nyinyi, wakati mnafanya kazi, waachana na vitu mbili: selective justice na community profiling. You are an independent commission. Msipokee taarifa kutoka sisi wanasiasa ama watu wengine. Hati mnaambiwa kamata huyu, mnakimbia kukamata. Unasikia mtu anatusi mtu bure. Simwache itoshe kwa matusi hapo, lakini msipigane na polisi. Unapigana na polisi, polisi wakipiga mtu risasi, mnaenda maandamano na wewe ndio umeenda kuchokoza polisi. Unapatia hasara wa mzazi yako bure. Mwenye hapo nyumbani hata ajui ulikuwa shule, umeenda kufanya vituko huko kwingine. Uanze kukimbizana na polisi, unataka kunyang'anya polisi bunduki. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM, Jetagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengiũ mũno Wainaina wa Kamũkwa. Tũgĩtigana na icio cia ateti na ũteti, rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte megiĩ gũcokereria kwa mũbango wa Kazi Mtaani, amwe makĩendekithia thirikari ya Keiganda nĩguo kwandĩka mbeũ njĩthĩ aingĩ mawĩra ma gũtũũra ithenya-inĩ rĩa mawĩra ma moko matũũra-inĩ. Na mũbango ũcio wa Kazi Mtaani ũgũkinyanĩrio kaunti-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ amwe kaunti-inĩ ya Naikuru makĩũgathĩrĩria na kũũria rĩu nao matharane mĩeke ĩyo ya mawĩra, ona mawĩra macio mambĩrĩrie kũrutwo. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kwandĩka mbeũ njĩthĩ 110,000 kaunti-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihia namba ya arĩa matarĩ mawĩra, kũrĩa mũndũ wa moko arĩrĩhagwo ciringi 500 o mũthenya, gũkũ na warũgamĩrĩri ao marĩrĩhagwo ciringi 580. Ũyũ arĩ Victor Njerũ, barothi wa arutwo university gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ hothe thirikari ĩno yahe youth mweke, ithuĩ magatuĩka wa kũiyũkia mweke ũcio haraka narua nĩguo tũgakorwo busy. Tarĩu tahe maũndũ macio ma Kazi Mtaani marĩa mekĩtwo budget-inĩ, nĩ wega yuthi hĩndĩ ĩrĩa advertisement ĩkaigĩrĩrwo andũ mahote kũiyũkia mĩeke ĩyo narua nĩguo tũgakorwo busy o tũgĩkwaragia bũrũri. Ona maũndũ macio ma climate work ona maya mangĩ tuonete ma Nyota program marĩa mũgĩtha rĩheo ngiri 50 nĩguo makahota kwanjia biacara. Ona kũhana ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera kĩgĩna gĩkĩ kũringana na ngarama ya ũtũũro harĩa ĩkinyĩtie ya Kenya. Ũyũ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya New Generation Aspirants nĩwe John Kamau. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Kazi Mtaani
mtaani niyo yale ya mbere mundu gwitwa Ruto kuguithia na ko gucokia thaa ici ni kuonania maundu maria mothe akoretwo akigeria ni maremete na nikio arageria riu kumarehe augite andu ni gwaka mariakaga no miaka iri thutha-ini gutiri ugunio ona munini anake monete kumondu ucio ningi mbeca icio mararigwo ni nini muno considering ati mundu ucio ni arahaica kibikibi athie wira na kwoguo agikorwo biu ni horo wa guteithia andu ni magubatara gukiongerera mbeca icio kuringana na mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ mwena wa Mau Narok Njoro Karangi wa Wanjikũ athingatĩte thirikari akiuga nĩ batie gukorwo ikiumba mũbango mwegega wa guthurania aria mari na kothi njega niguo kumateithia na njira njagĩrĩru marore ngina skills iria mundu enacio tondu riu ri andu othe maitererwo kuguthi guhanda mitire tukoria na kwina nyumba waki wa nyumba orathi na mbere ri tukoria anake aitu mathomete wira ucio maraguthi kuheo mawira kuu niki wakeri njuge atiriri ona mbeca icio tiraigwa maraheana ciringi 500 mbeca icio na matinjiganu to thaa ici mahuthiro me iguru thaa ici bagiti ya mutu ni ciringi 250 wacoka ongerera nyina mundu ucio na mutumia ri maundu mau magakorwo ni mathukanu. Daniel Kimani wa Gitau mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ guku kaunti-ini ya Naikuru akiuga kigina kia bilioni 5 ni kiiganu hari o mwaka kwanjiriria iganda cia ihinda iraya iria iririhaga mucara mwegega kuri Mbeũ Njĩthĩ ugithie mwaka ungi ugiuka mbia icio makiaroketi ta icio marekira 5 billion tuhote guciikira iganda-ini twicirie niki tungiaka kiganda kihiana atia kiria kingi employ more than this youth 110 nigetha mahote guteithika kuri athomu kuri mena expert kuri mekite ma kothi nyingi tuhote kumateithia wega handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina na we uri ta muciari kana muciari uri na Mbeũ Njĩthĩ kuma matũra-inĩ no twende kwamũkĩra mawoni maku megie gucokereria kwa mũbango ũyũ na mũbango ti hindi ũrarugurio ria mbere hindi ya thirikari ya president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kwarĩ na mũbango ũcio wa kazi mtaani na nĩtũiguaga Mbeũ Njĩthĩ nĩ maraheo mbeca nĩ mararĩhwo mbeca imwe ingĩ anga makaigĩrwo anga sakwa ngako tutuikana finally macokire makiheo iria maigĩirwo na Mbeũ Njĩthĩ marutire wĩra muno wa gutheria mitaro gutanyeki matũra-inĩ na gutheria matũra na magikorwo me busy nigetha agikorwo mundu nae na wĩra formal ni mahota kumira mundu agatinda agifieka na akainukia 500 kana mbeca iria kirihwo noguo akahota kwirugamira tumabataro twake tunini no nyende kumenya hihi wewe Mbeũ Njĩthĩ kana uri ta muciari hihi woni waku ni uriku uhoro wigie gucokereria kwa kazi mtaani kana iyo niyo njireria njega ya thirikari kung'ethanira na uhoro wa thina wa wagi wa wira guku bururi-ini kana ni mendekithia mariku mangi ungikorwo namo megie uria thirikari ibatie gwika nigetha guthondeka mieke miingi ya mawira tondu turona mubango uyu ucokete ona thengia ya thirikari gukorwo ikiuga project kana tabarira ya waki wa nyumba cia thogora wa thi niguo niyo gukorwo ikihurana na thina wa wagi wa wira guku bururi-ini no tukona ona thengia ya nyumba guthi na mbere na gwakwo thina wa Mbeũ Njĩthĩ kwaga wira guku bururi-ini anga ndoguthiraga wa tira niguo mukira mawoni maku na twarika tabarira-ini ya utauku hwaini wa mothe nigetha tumenye hihi we ni atia ungienda gwikwo kana ni atia urona thirikari ibatie gwika kana wira ucio mutaratara ucio wa kazi mtaani ubatie guthi na mbere uria wathiaga na mbere hindi ya thirikari iyo kana na maundu mariku ungiendekithia macenjie niguo hote kuguna Mbeũ Njĩthĩ ona makiria. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aya, rututhi kaunti-ini ya Kiambu na bunge ya kaunti iyo ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia riboti ya kwambatĩria taũni ya Thika ikĩro nĩguo ĩtuĩke taũni ya kĩrĩu kana smart city na rĩu maitho mothe mekwerekerio bunge-inĩ ya Senate kũrĩa riboti iyo ĩgacirĩrwo na wona yahĩtũkio ĩneanwo kũrĩ President William Ruto nĩguo nake ekĩre kĩrore gĩa kũhotithia taũni ya Thika kwanĩrĩrwo ta city ya gatandatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩkĩtwo Moses Gigi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Muciĩ watu ginotana. Riboti iyo ya Gigi nĩyo ndĩrakanika kidogo nigetha ngũrehere riboti njega muno ya ũhotani kuona atĩ rĩu Thika nĩ gũkorwo kĩambatĩrio ikĩro na ĩtuĩke city kana ĩtuĩke smart city kuona taũni ya Thika nĩ ĩmwe ya taũni iria cikoragwo na iganda nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ noguo na ĩngĩkĩambatĩrio ikĩro ũguo nĩ ũndũ ũgũkorwo hihi ũkĩgucĩrĩria nginya aigithia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩhota gũtwarithia kaunti iyo ya mbere. Riboti iyo ya Moses Gigi
ya Thika gutuika smart city ni weno. Mubango wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi wa gutua Thika tauni mucii wa kiriu riu urorete gukinyanira thutha wa bunge ya kaunti ya Kiambu kuhitukia riboti ya kamiti ya mibango na miako kaunti-ini ino. Ni guko kuna gikeno kinene kwa ikaria Thika na ikaria Kiambu tondu riu Thika ni atuika city na riu kiria twatigara no senate nao matuike mekuhitukia marore niguo president agatuika ni ekuhena chata ya Thika smart city. Riu koguo ni ikinyuki nene muno rioneka thiini wa Kiambu na aikari a Kiambu tondu ni mekwenja kuona tiganu na maundu maingi manene magituika maguka thiini wa guku gwitu Kiambu. MCA wa wodi ya hospital Thika John Njiro akiuga ona Thika yatuika smart industrial city, aikari a Thika na kaunti ya Kiambu ni mekugunika na njira nene kumana na tabarira citiganite cia uthii wa na mbere. Na andu a Thika in history, in the books of history, ni turamenya twina undu twauga na andu aitu ona city yoka andu ni mahenetio maundu maingi muno tadu ingiuria andu na mugate umaga magana muma ciringi igana na Nairobi na Thika umaga igana koguo gukorwo twi city tiete nindo irahaicaga andu ni mahenetio muno na ni turarumiria mubango wothe twina mwaka mugima tuthiaga public participation nyara twaiguithaniirie na njokerie chiarindi wa andu kungatho Honorable Kasanga the senator, former senator, tonia tongoria rocio wega maundu mothe marathi wega na marareka wega. Mutongoria wa aige Godfrey Mucheke akiuga uyu ni mubango woete kahinda karaya riu akihoya bunge ya senate kuhitukia riboti ya bunge ya kaunti ya Kiambu. Na njuga ni thabari ikoretwo iho kwa ihinda inene na gacokeria executive gatho tondu kiria giothe giabataranitie gukorwo tukirikiriria uhoro ucio wa mbere guthondeka ad hoc committee ya kurora kana maundu threshold kana maundu maria mitaratara na maundu maria mothe makoragwo meho mekiritwo mawatho ati mothe wa mbere ni mamba mahinga. Riu step ino riu tuma nayo muthenya wa muthi ni step ya bata muno ati report ire twanengerirwo ni andu megwitwo ad hoc committee na niyo riu muthi tukwaragiriria na nigetha nayo report iyo tumineane kundu gugwitwo senate na nigetha no ma debate nigetha finally igatwarirwo president. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na seneta wa kaunti yo James Kamau Murango ni ahithũkĩire wabici cia rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie taũni iyo hwaĩ na gũcũngĩrĩra hathara nene thutha wa ngari cia thima mwaki kaunti-inĩ yo gũkorwo itekũruta wĩra. Na ngari cia thima mwaki kuma kaunti cia Embu na Nyeri nĩcio irateithĩrĩrie kũhoria mwaki ũcio. Murango akiuga nĩ kĩeha kuona ona thengia mbeca kũigwo keheri-inĩ ngari cia thima mwaki itirĩ ciathondekithio na kana kũgũrwo njerũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie gavana wa kaunti ĩyo Anne Mobi wa Igũrũ arahũke na agitĩre mũingĩ wa kaunti ĩyo kumana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara nene nĩ ũndũ wa kũgonderera gwake. Tuguku ni undu wa thina uria koretwo kuwa mwaki guku tariu boya ni kurarira mwaki guku ngari ya mwaki ni eno ona namba ya thimu itiringira kuma bakora kuria baga ni mita 500 mbia ni turutete seni tukareta thina wa county budget ni ana million 7 ya kugura indo cia ngari cia ithondekithie ngari cia kuvuria mwaki kana igura ingi njeru no riu ni urona mitugo ni eno indo cia andu wire beaga o muthenya ati ngari ruma kilomita 90 na ito ya bekomete tengiumira bagisa gikuthi kwamba ni undu wa kuthondeka mwaki ngenda kuga tukite aba bana ta seneta wa Kirinyaga ni undu no nginya ukinyaniria ngari teno miaka iri kuma riambia cia kirirwe tiri athondeka na ngitiri aguru uguo ni kuga atiriri motungata matironeka andu no indo cio marate andu ma Kirinyaga mariri bage kanjo igotire wera andu ya ikoro matengiona ona nginya matengi batanginya kuboreria mwaki indo cio cia koro ikibia ndenda kuria gavana ni Mombi wa Iguru okire etoro munene muno natige gutinda akithiuruka gikasiasa Haya, hamwe na ũguo Murango marĩ na MCA wa Faragwe David Mathenge maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona thirikari ya kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra marori ma kũgucia gĩko gĩa cioro kũhũrana na mĩaki ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mwanangĩko mũnene wa mĩaki kaunti-inĩ ĩyo. Last time Kiandieri ngari ya mwaki yokire ĩrĩa kuaga sewage nginya mwaki wabaragio na mbereka umuthi uyu ici nduka ni imwe iria ngoro muno thiini wa Kĩrũgũya iracokire irabea na kubea kwa nduka ici ni undu tu akwaga ngari ya mwaki onete ni mubarieri ungirora be komete mieri iteru mena mieri kendo mugwanja unjire atiriri ona korwo ni emergency ri meaning emergency ne ndoi na besire cikaro cia emergency ya wira uriko mbire cio ciokire cia kus tuexekirwo budget ni million 71 ri ciari cia wira uriko ikorwo mwaki utengiborio no mwaki urari guku Kĩrũgũya kuna ungi wari gwakwa Kianyaga kwina nginya
hinya woragira andu kia mwathi na guti undu county no ikaga taru irathire abakirugu ya ira na ngari ya kioro ire gucagia mai kioro na manga guti mwaki marabori turatethurira andu manyire andu ma Embu Karinda na nikio turoria ngavana na wale cionji cia miaka 5 ni ndure kana u second term mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Nituigire Kiambu County twiroria gutarie. Aciari riu ni maikiirio ritana ria kuhe ciana ciao iria cirĩ na wathe mweke wa guthii thukuru na ciĩgwatĩre gĩthomo amu gĩthomo nokĩo mũiganania. Harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga kũrĩ aciari kana caregivers a ciana iria ciothe ikoragwo na mawathe nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ mahei nafasi mathomithiei mũngĩhota kũmathomithia ciana ici no ituĩke kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondũ hĩndĩ yothe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ-equalize kana kĩngĩiganania andũ thĩinĩ wa society nĩ mathomo. Mwana ũyũ wamũhe mathomo wonje wake kana wathe wake nĩ ũkwaga. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi hĩndĩ ya motungata ma kũrigita ciana iria cirĩ na wathe wa ngothi thukuru-inĩ wa secondary wa Salvation Army mwena wa Thika. Aciari makĩũrio matikahotomie iroto cia ciana icio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra wathe wacio. Koguo mwana wothe wĩna condition ya albinism nĩ agĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩrathi like any other child, ndakanyihanyiherio goals ciake nĩ tondũ ndanathiĩ cukuru ndekũhota ku achieve kĩrĩa ciana ici ingĩ ordinary cingĩhota ku achieve. Koguo nĩ wega mũno na nĩ he bata mũno aciari mũrutwo ciana cianyu. Ndetoke mũrutio nĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi maturi no thiete na mbere ne gucakaya kurumirira kuveica kwa ngarama ya muturire guku mari na mwivuko ati maundu ano megukorwo magikinyereria arute wira tari kuno ni atwirire ginya horo wa kazi kwa vijana tutire twamiona agitwirira maundu maingi muno ginya gasi ya 300 tutire twamiona agitwirira maundu maingi muno ginya na ma computer mathukuru-ine tutire twaciona. Ndora iragwa ni yagwire ni igana no wathi kugura bikibiki teno tukimigura twamiguraga igana ria 10 thaici bakuve 200 riu karigwa atiriri Devendi atweria maundu kama bangago no to nginya maikare uria mubange guku magithii na mbere na gutareria maundu maria marathii na mbere na kumavinyereria. Ni undu ringi hoya president ni arute wira ategutinda akiaria muno. Woi Mr President twakuboya ma woi na twauga ringi tutingibota kuriba mwaka mugima saa ono kibanga gugure banga woi tuigirua tondu tukomundande. Ngerivotera ndethoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Leo nituhungure Kajiado County tumenye ni mariku meyumĩrĩtie kuo. Muingi wa gikundi kia mugunda kia Old Nyunyuki Kajiado ya ithwiro matafanetie mururungano wa thayu nginyagia wabici-ini cia migunda mwena wa Kisamis makiuga maritwa mothe ma amemba matikuruhanitio thiini wa ugai wa gicunji giki kia mugunda makiuga ino ni njama bange ya kumatunyukithia icunji ciao cia migunda ni turia nime. We are here today in a group plan that is in the final stages of demarcation without any access to any information. There was a time we found out that the area list was tampered with, people were allocated excess parcels, and even new companies were allocated parcels there, and even some areas were extrapolated from there. We found that there are areas like Olekasani Forest which doesn't exist. Even the water points and the social amenities were exaggerated. Maana walijifanya na wakasema kwamba area list wametengeneza, na tunajua kwamba area list ni ya ukora. Imejaa wakora, imejaa makampuni ambazo sio zetu, imejaa watu ambao sio wazaliwa wa Donyonyokie, na wao sasa wamejipatia hiyo ardhi. Ndetoke Murutio kuma kaunti-ini ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiaria. Murang'a County metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu. Kanjũ ya gĩthirikari ya kũrũmbũiya maũndũ megiĩ andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Media Council of Kenya, rũhonge rwa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ rwĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũthingata ihoto cia andĩki a mohoro rĩrĩa me wĩra-inĩ. Ũyũ haha nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩwe Jackson Karanja. Tumekuwa tukitoa himizo kwa washikadau tofauti tofauti katika taifa letu kuhakikisha kwamba wanawaruhusu wanahabari kufanya kazi yao. La pili, tumekuwa tukiwapa mafunzo hata wanahabari wenyewe ya jinsi vipi wanaweza kujiprotect. Sasa tumekuwa tukiwapa hizi press jackets ambazo zinawasaidia kukuwa identified. Maritia ũrĩrĩa magĩte na gĩikaro na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Murang'a wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũkinyanĩria. Nĩgũthiaga rĩmwe ũgakora na hiki
murakaba event ugakora muborithi ni okire kuu ni akunyitire ni akuhihinyire ringi ugakora na ateti ni maihigurire mena guns ni ciokire ni injirie kumugia. Inoro FM Ndeto Kimurutio kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a. Jitago Joseph Wachira. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũũra-inĩ. Rĩu tũrike tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa mothe. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Haya, mũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ gũcokereria kwa mũbango wa kazi mtaani na President William Ruto no wĩrĩga konera gũcokereria kwa mũbango ũcio tarĩki ĩmwe mweri-inĩ ũtũrĩ wa ĩtandatũ, na mbeũ njĩthĩ maikarĩte marĩ na mwĩhoko mũnene nĩgetha makĩone kaũndũ mangĩkaga nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩikara marĩ aido kwa ihinda iraya. Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩ tũgũtanyĩte gũkorwo na mũmbunge ũmwe wa mwena wa thirikari ĩndĩ ndanoneka, ũguo tũkwaria na mbeũ njĩthĩ tũcoke twamũkĩre mawoni maku kũgerera ndũmĩrĩri nini na ona tũhotithio twarie na thimũ nĩgetha ũtwĩre hihi we kũringana nawe mũbango ũyũ wa kazi mtaani nĩ mwega na nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ hihi kwaga gũgĩkorwo makĩingĩrania mũno na ũhoro wĩgiĩ wĩkinaĩ, ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia na mawaganu mangĩ marĩa mekuruhanagia namo nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ũndũ mareka. Na mũbango ũyũ ndakwĩra wanĩrĩirwo nĩ president kũrĩ tarĩki ĩmwe mweri-inĩ ũtũrĩ wa ĩtandatũ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, na mũbango ũyũ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩandĩka mbeũ njĩthĩ makinya 110,000 mawĩra thĩinĩ wa kaunti cia Kenya 46, ũguo no kaunti ya Nairobi ĩtarĩ haha. Na budget ĩrĩa igĩtwo keheri-inĩ ĩrĩ ya gũtangĩkĩra mũbango ũyũ wothe nĩ ciringi birioni 5 iria cirĩhũthĩka kũrĩha mbeũ njĩthĩ aya na supervisor ao kana nyabara ao, na o mbeũ njĩthĩ arĩrĩhagwo ciringi 500 o mũthenya, na Kenya fara wake kana supervisor akarĩhwo ciringi 580. Na nĩ mũbango ũgũkuruhania ũhoro wĩgiĩ gũtheria marĩa matũrigicĩirie, maũndũ megiĩ tabarĩra cirakuruhania mũingĩ, ũhoro wĩgiĩ gũtheria njũĩ, ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na ũtheria wa matũra in general. Kĩrĩa mũndũ arabatara nĩ gũkorwo ũrĩ wa mĩaka kuma 18 nginya mĩaka 35. Mũndũ ũcio wa mĩaka between 18 and 35 nĩwe ũtarĩirio nĩ gatiba ya bũrũri ta mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo angĩkorwo ũrĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 35 ũkĩmenye ũrĩ na mweke wa gũkĩhota kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ wa kazi mtaani nĩgetha ũgakĩhota gwĩthũkũmagĩra kanyamũ gaku. Naguo ndakwĩra nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrĩ mbere nene Kenya mbe mũrĩke ndũmĩrĩri iria cirĩkĩtie gũka igĩrĩ ithatũ ũguo nĩgetha tauma kũrĩa Kajiado tũgũcoka twarie nawe na njĩra thimũ na thome ndũmĩrĩri ingĩ cigana ũna. Haya, harĩ na ndũmĩrĩri, harĩ mũndũ ũranjĩra mũbango ũcio nĩ mwega mũno no ĩndĩ thirikari ĩno ndĩngĩhota gũkinyanĩria no ĩkũmatunya nĩ Mwangi wa Kĩarũtara studio. Haya, mbeũ njĩthĩ nĩ maingĩre mũgũnda marĩme na matigane na mawĩra ma kazi mtaani nĩ Mwangangi Musili. Ikaĩ wa kĩrarakate na Mwangangi Musili ndũkwenda mbeũ njĩthĩ maheo mawĩra nĩ thirikari. Hai, njia nzuri kazi mtaani ianze na iendelee bila kurudi nyuma ili vijana wapate kitu. Ni Mutheki kuma Kiajata. Hello Jeff, ni Brian Gakere kuma mwana wa Kutus Kirinyaga. Too much of anything na no, hiyo tio ya too much of anything. Hi Jeff, kazi mtaani si mbaya, ita keep my youths busy, lakini shida ni kupatiwa promises that are not fulfilled, like tuliambiwa by 2 weeks time itakuwa inafanya lakini hakuna anything that has been done.
nĩ Brian Gakire kuma mwena wa Kutus Kirinyaga arauga agithirikari othe a Kutus. Icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria ndahota gũkorwo ngĩthoma. Nĩ ngũmũrĩka ndũmĩrĩri ingĩ mahinda manjĩtĩkĩria nĩgetha ngĩmenye mawoni maku mahana atĩa. Mateithĩrĩrio kũrĩhwo iria na hau irauga atĩa Ngai Mwathani. Haya, harĩ na njamba wa makutano arauga give credit where it is due. Thirikari gũcokia wĩra wa kazi mtaani nĩ ikinya rĩega tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ kuona mawĩra na no nĩ kwendwo yongerere kĩgĩna kĩu maraheo kĩa 500 o mũndũ kũringana na ngarama ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mũtũrĩre. Thank you so much njamba wa makutano. Nĩ Alan kuma Yego Kangĩma na mũbango ũcio rĩu President Ruto arutire nawe ũkũcokia no niĩ no njuge ũguo nĩ wega. Haya, asante sana. Negojiri kuma Embu Siakago ni vizuri sana lakini hizo pesa ni ndogo sana juu pia watanyang'anywa. Ndio marauga megutunywa atia. Hello, I'm Dennis Kingori Mwangi from Modhaya. Waga nĩ alia gone arauga hapo hakuna kazi. Nauga hena ubebe yake. Ni sawa macho no maoni maku. It's okay. Na rude tuthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩgetha tũnyitane na mwandĩki witũ Wacuka Wakiaria tũrehere mbeũ njĩthĩ tũigue hihi maoni mao nĩ tondũ nĩo matagetetwo nĩ project ĩno. Niĩ ndauga nĩ njega mũno. Ĩno nĩ njega nĩ tondũ nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ makayonera kanyamũ kanini wa mũira hihi maũndũ marĩkĩagĩra nĩgetha mawĩra megega moneke kũrĩ nĩ tũigua mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru makĩendekithia thirikari mbeca ici igĩte keheri-inĩ bilioni 5 rĩ. Ingĩoka kĩgĩna ta kĩu kĩa bilioni 5 yake kĩganda rĩ, ĩcoke ige keheri-inĩ kĩngĩ yake kĩganda rĩ, gĩkwandĩka mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma HR, mũtari wa mathabu, kuma ndereba, andũ acio othe nĩ kwandĩka andũ aingĩ mũno tondũ ona mbeũ njĩthĩ aya ũraigua maraheo mawĩra ma kazi mtaani ti atĩ nĩ andũ matarĩ athomu, nĩ andũ mathomete no gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra na no ona matinahota ningĩ kũiganĩra tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Wacuka Wakiaria nĩ ndenda gũkũnyita ũgeni ũtũrehere mbeũ njĩthĩ acio nĩgetha tũigue nao mũrũgamo wao hana atĩa nĩgetha thutha ũcio nĩ ngũcokereria Joethi Mũcigana ona njigue we wĩ kũrĩa matũra-inĩ ũrona atĩ kwĩna mawĩra ma kũrutwo, kwĩna mĩtaro ya gũtherio, kwĩna nyeki ya gũtũgũtwo kũu kana mbeũ njĩthĩ aya marĩtinda maikarĩte kũu mĩkĩra-inĩ ya barabara makĩrĩa njojo. Karibu sana Wacuka Wakiaria. Ngatho cia mwanya Jeff Muga wa Waithira ukanyamukira wega muno ndi Kiserian guku ni kaunti-ini ya Kajiado na kuria tukiri cemba gutigirira ati ni twikia muhwa witu thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na gucokereria kwa kazi mtaani. Tugukorwo tukinyitanira na amwe a aikaria guku na ni megututariria hihi woni wao ni uriku. Karibu sana thini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi wimenyithanie na muthikirire wa Inoro FM ucoke utwire woni waku ni uriku gucokereria kwa kazi mtaani iria hihi ihinda-ini riri iretwo climate works mtaani. Asante sana. Amaritwo njitagwo Gerard Maina wa Kamuiro, muthikiriria wa Inoro, ndi muikari wa Kajiado West thini wa kaunti ya Kajiado, na uhoro wĩgiĩ wĩra wa kazi mtaani ndahotete kuruta wĩra wa mbere wa kazi mtaani twareheirwo nĩ Mheshimiwa Sakuda. Thutha ũcio nĩ twokire wĩra ũcio nĩguo thini wa Kajiado County wĩra ũcio wambĩrĩirie Kajiado West kuria twari na cohorts 2,000. Ihinda rĩu nĩ twakenete mũno tondũ nĩ twamenyaga kazi mtaani gũtirĩ handũ yageragĩra thini wa nene mũno tondu mbeca ciothe cioimaga kuma he thirikari ikinyirite muruti wa wira. Koguo ni tungiuria protocol kana mubango uria wari kuo ona hindi iyo ugerie kurumirirwo undu hatekugia middleman ha gatagati, na tukuhope ati ona aria megutuika akuoyo mubango ucio wambiriria ati ni megukinyaniria maundu maria magirire Yes. Turona thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 5 agũkinyiria mweri-inĩ ũkĩte wa July. Hihi rĩ nĩ ũgwĩciria mbeca ici nĩ cigũkorwo cikĩnyihanyihia ũrĩa mbeũ njĩthĩ matakoretwo marĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ kũnyihanyihia no kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ gĩa bata thirikari korwo no mweke ũyũ wa gũcĩvĩra nginya andũ mbia iria magahota gũcineana thutha-inĩ nĩguo mũndũ ahote kwĩkĩra kaũndũ. Mbeca ici cia o mũthenya kana cia wiki nĩ tũkoraga mbeũ njĩthĩ itiramateithia mũno tondũ ĩkoragwo ĩrĩ hand to mouth na rĩngĩ makaremwo nĩ gũcimanage. No njũrie korwo no mahote gwĩka savings mũno nĩ ũndũ wa rũciũ na ciana ciao. Nĩ ngatho. Asante. Kũringana nawe hihi rĩ turona mbeca iria cibatie kurihwo o mũyuthi nĩ ciringi 500 na hihi kuri anene ao kana supervisor ao nĩ ciringi 580. Ũkĩringithania na ũrĩa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũhana ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkuona ta cikũmateithia? Anjĩria na kwa marĩtwa njĩtagwo George Mũnene Kaigua
kuma Olkeri Ward, Kajiado North Constituency, Kajiado County. Besisio maraiga marihe 580. I think kwa ihinda riri ni mbeca nini muno warora ginya mutu mbeca iria ari koguo na muruti ucio wa wira angithie hwaini ari ho ndangihota kugura mutu ndangihota kugura nyeni ndangihota kugura maguta ningiroririo na kone andu acio ni magerio makinyirio 1,000 tondu ithuĩ nĩ tukorwo ginya na andu a wira ona ithuĩ rori-inĩ na rĩu warora nĩ tũmakinyie kuma 800 koguo iria thirikari irahe andu arĩa nini muno tondu itingimateithia ona gũtuĩka no megũthiĩ nĩ ũndũ wa mathĩna no nĩ mekwenda mahutio mamongerere. Hihi kũringana nawe nĩ njĩra irĩkũ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ ya empower mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ya ũkĩria hihi economy ya gũkũ bũrũri-inĩ? I think kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka nĩ no wega nyamwe marehire no I think empowerment ya ciana ici kana mũyuthi ũrĩa ekũrĩa tondu hena andũ nginya mena degree na matirĩ wĩra hĩndĩ ndĩraugaga atĩrĩrĩ kona andũ no macarĩrio nyamũ ta car wash mareherwo na ngũkũmoni ũrĩa ireragwo makĩrĩkia makĩria mũno nĩ kuma arabu ũndũ ũngĩ nyamũ ĩno vetting ya nyamũ ĩno narĩ online mani ndĩ na mahena andũ aingĩ mũno matangĩhota kũingĩra hena mũndũ wĩ harĩa ndarĩ na mbeca atũmagĩra gatururu ndanahota kũingĩra koguo na nĩ tũgũtiga mũndũ ũrĩa nginya wĩna thĩna mũingĩ mũno tondu ndarĩ na mbia cia kũgũra thimũ ya gũthiĩ online koguo nĩ gũkorwo akĩeherera wĩra ũyũ. Tukĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũico. Thirikari nĩ imenyu kwĩna andũ aingĩ mũno megũkũ nja matarĩ na mawĩra koguo ona mũgĩka ũndũ hutagio na mũkamba mũgathiĩ mũkona atĩ andũ aya nĩ megũkinyĩrĩka kana mbeca ici nĩ cikũigana mũtanarĩkia gũtua matua manyu. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Jeff Mũnga wa Waithĩra ũcio nĩguo woni wa aikari a Kiserian. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera gũcokia mora mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Kairĩtu nĩ ũndũ wa kwaria na mbeũ njĩthĩ acio no matũteithia kũmenya hihi nĩ atĩa thirikari ĩbatiĩ kũrora na ona ndarora ndũmĩrĩri iria cirandĩkwo gũkũ andũ aingĩ marauga wĩra nĩ mwega gũtirĩ mũndũ ti andũ aingĩ mũno mararegana na ũhoro ũcio no makauga mbeca icio itha nĩ nini na angĩ makauga mbeca iria marutĩire wĩra hau kabere matirĩ marĩhwo ta rĩu he ndũmĩrĩri nguonete haha ũguo ya muthuri haya ino ya muthuri ũgwĩtwo Gĩcinga Mũita Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ nĩ itekwotete gũtaũkĩrwo wega no arauga mateithĩrĩrio kũrĩhwo iria na kahũa wega no ti gũtũgũtaga barabara. Arĩ mũndũ ũngĩ ranjĩra Jeff Mũnga wĩra nĩ mwega ona mbeca ĩndĩ mũico makehũga nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndereba Thagia kuma Kĩanjoya. Niĩ ndarutĩte kazi mtaani no nginya rĩu tũtirĩ twarĩhwo marĩhi ma wĩra ũrĩa twarutire amwe aitũ marĩhirwo marĩhi nuthu. Rĩciria rĩa gũcokia nĩ rĩega no hihi andũ magatega thakame yao magacoka magatunywo mbeca ciao nĩgetha njua thumani kuma Shehe Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kanyaro wa Timbaroa arauga VP nĩ mambe matũrĩhe mbeca icio ingĩ. Kazi mtaani nĩ mũbango mwega no ti wa gũtũra nĩ Gĩcinga Mũita kuma Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Kazi mtaani ti njũru korwo macokia na makorwo na mĩbango mĩega tondũ mathiaga ũthikũ nini marĩhi magathũka. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno. Harĩ ũngĩ nake arauga President Ruto hapo ameteleza na sasa ni siasa anafanya lakini si kutusaidia. Aretwo Njoroge kũrĩa Mũrũnyũ. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora ka Mahoha Mũrang'a. Mũbango ũcio nĩ mwega kwagĩrĩirwo maruta wĩra makarĩhwo wega matikaya gũtunywo mĩcara. Kazi mtaani ti njũru. Haya harĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ itegũthomete. Njoroge Mũtetezi Kĩa Mũtũgũ ũcio nĩ ngeithia aratũma niĩ ndarutĩte wĩra ĩyo nĩ ngũthomete. Thirikari nĩ yarĩre mĩbango ya gũtũra ya gwaka iganda cia ũrĩmi na ũkinyanĩria wa kĩrĩu handũ-inĩ ha mawĩra ma wiki ĩmwe ũkahara. Nĩ Kagori kuma Karung'e Mathioya. Hi Jeff nĩ Mĩrĩ kuma Arimi Elbagon. Hiyo ni idea poa ya kazi mtaani but wakiongeza mshahara tutafanya ama tutafaulu. Haya harege no hege dad ono muthemo ngijo wajita dad it's easier said than done. Let us wait and see if kazi mtaani itatekelezwa. Tago mzee Mwangi Jogo
heshima kubwa sana mzee. Haya tuwe thimo cigana ona tutirihete uguo muthe tutina maundu maingi ndenda kuigua mawoni na ona muthe ndathoma ndumiriri nyingi tuwe thimo cigana ona nigetha tuigue mawoni maku we urauga atia hihi ni urona. Hello Jeff. Kwerwo atia? Good evening. Good evening to you. Wakinya tuli moro. Wakora Beni Gethu goko tuli moro na goko ne Nakuru City. Kwerwo atia Beni Gethu? Goko ne kwega gutire na orwe. Wewe mbeũ njĩthĩ? Aca. Ono wĩna mbeũ njĩthĩ marabatara mawĩra? Ndige no ndina jirani goko wito iki. Goko mbeũ njĩthĩ okorwo nĩ kũrĩ andũ aruti wĩra na mendete kwĩrutĩra wĩra rĩ. Nenda goko moro. One. Rĩu thirikari ĩno okorwo nĩ kũheana mĩeke ĩyo rĩ. Ya kazi mtaani rĩ. Ũndũ wa mbere tarĩ ũngĩũka gũkũ gwitũ gĩcagi gĩtagwo Milima Mitatu rĩ. Kwĩna mbeũ nyingĩ mũno, mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno ĩngĩenda wĩra ũcio. No rĩu condition ĩyo thirikari ĩraugire atĩ mũndũ apply atĩ na thimũ rĩ. Rĩu gũkũ gĩkorwo akĩrĩhagwo ciringi 300 ya mũgũnda. Na nĩ kĩndũ ingĩ marutaga. No na rĩu andũ aingĩ ona matingĩ-afford kũgũra atĩ smartphone ya kũruta wĩra ta ũcio. Mangĩthiĩ cyber? Ona mbeũ cia gũthiĩ cyber matingĩona Ũndũ gũkũ andũ nĩ hand to mouth, makorwo makĩribu hand to mouth. Kĩrĩa mũndũ athũkũma mũthenya ũcio hwainĩ nĩkĩo arĩaga. Asante, thengi mũno. Ingiuga atĩrĩrĩ makiuga atĩ mũndũ wa apply mawĩra mere mũndũ athiĩ gwa cibũ rĩ. Ũndũ cibũ nĩ andũ mbeũ njĩthĩ ya gũkũ guothe matũũra mothe cibũ nĩ amoĩ. Mera mũndũ agathiĩ ku apply gwa cibũ ĩyo nĩyo njĩra njega okorwo nĩ marenda gũteithia yuthi. Asante. Maririkane gũkũ tũrĩ moro kwa yuthi nyingĩ mbeta nĩ mawĩra maririkana. Nĩ Beni Gethu kuma tũrĩ moro. Thank you tuwe thimũ ĩngĩ. Beni Gethu nĩ athiũrũka mũno angĩgatwĩra ũrĩa arenda. Hello. Mwathani agoco. Amen. Itagwo Njuguna wa Mũturi kuma Thamanda. Mũndũ wa Thamanda kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũrũmwe makinya na my brother ona mwe thutha wakwa. Na no mende ũkasi ona nĩ mekĩte wega kana gĩtũmĩte thirikari ĩnine wĩra ũcio. Tondũ ta ici nĩ handũ hetagwo handũ na bara nĩ yakimanire biũ. Na korwo nĩ andũ ta nĩ maheagwo wĩra infrastructure na ngari ciahota kũhĩtũkanĩra na nĩ bara njariĩ. Tondũ mauti nĩ mokĩte bara tondũ hĩndĩ ya ũguru wĩra ũcio nĩ wateithagia mũno. Nikikoe mathirikari itũ makorwo yakĩhokete na makimarĩa wega at least tondũ ithuĩ to maigire atĩ nĩ mekũmethera mawĩra. Okay. Ũcio nĩguo makwa asante Njuguna kuma Thamanda asante. Haya tuwe thimũ ĩngĩ ya mũico piũ. Ya mũico biũ. Hello. Kwerwo atĩa? Jeff. Yes. Hello, ndakũigua thiĩ na mbere. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kazi mtaani nĩ wa mbere no ũcio nĩ mwega mũno. Na kũhoteke andũ matuĩka kũruta wĩra ũcio matuĩka atĩ nĩ mekũrĩhwo rĩ. Hau no nyone hehega mũno makĩria. No he kaũndũ kamwe ngenda kũrora na karĩkũ? Rĩu ũngĩrora na ũtirĩrie mũno ũhoro wĩgiĩ kazi no ndĩrĩ makoretwo magĩteta mũno. Angĩkorwo wĩra ũcio ũtũmĩra na andũ makorwo atĩ nĩ mekũrĩhwo niĩ no nyone nĩ hehega mũno. Thank you. Asante. Thank you muno okay. Aya asante sana we mawĩra nĩ moke mbeũ njĩthĩ mokĩrĩrie tũmahiga maume mũng'etho mathiĩ makaruta wĩra nĩgetha mone mbeca cia gũkĩgũra tũngumu kũrĩa kambi matige gwĩtinda macũthĩrĩria aciari. Nĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kũnyita itemi ona njokie ngatho kũrĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Keri na Robert wa Maina nĩ ũndũ wa kũnyita itemi harĩ gũtigĩra tabarĩra ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Producer wakwa mũruna wakwa mũhĩa wa Maina nĩ ngatho na ngatho iria nyingĩ makĩria njokerie mũthikĩrĩria we nĩ tondũ wĩ wa bata. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Twacemania ona cihanda thaa 4 cia ũtukũ ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kworio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county number 20 kuringana na first article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku wa Momo neno ni skimu-ini ya mucere. Ni wega kuga ati thirikari ingeciria muno uhoro wa mucere toria guku mwena wa Mwea hindi ya mau kwenjirwo mitaro ya mai na mucere ukianjia gukurio ringi thirikari ihingure kundu kungi. Mucere ni kindu kingirehe mbeca. Umuthi twi guku wa Momo twina murimi umwe no iguru ria gukorwo ari murimi no akoragwo ari sub chief. Jitago Esbon Githinji Njara ndi murimi wa Momo W4 gicokete ngakorwo ndi muruti wira wa thirikari ta assistant chief thiini wa itura ria Rũriĩ sub location in Momo location Mwea West sub county. Githinji wa Njara wanjiriirie urimi uyu atia? Ndina matuku kumira ndanjirie kurima to ndanjirie o mwaka wa 2000 na riu ndo 2025 so ndina miaka 25 ni maga mucere na no ya ne uira wa mucere njuge mucere ni mwega maendeleo maria turoneka twinamo kaingi maumanite na urimi wa mucere so mucere ndingiuga ni kilimo kiuru ucio ni urimi una umithio na niguo koretwo giteithia arimi a Mwea. Githinji wa Njara guku ni ukoragwo na mucere mithemba iri ni kuri Bisuri na Komboka tareke twanjie na Komboka. Turakoretwo tukirima Bisuri muno no of late ni kurokite variety ngireta ko Komboka. Main season ni ndirarimite guku ukurona riu mbandite Bisuri na Komboka ni irarutite wega muno tondu ungirora production yayo na ya Bisuri ni iratigana na margin nene muno tondu Komboka uraketha kuma ngonia 45 to 50 tukona niyo ingirarutire arimi thina-ini tondu ni irakigana production nyingi ona korwo ni iracokire gukorwo na mathina ma mirimu tunu turakorirwo tu challenge nene muno na muno Komboka mirimu irokira ratuni-ini tondu aria turahandite Komboka ratuni tutina ketha kanyamu kena kuria kari ona ingi ni kurima marimire makihanda tukigeria na ithu kuringiria ratuni iyo na ni turone mathina maingi muno uguo ratuni ya Komboka ndingi encourage andu mamicokie tondu ina mathina maingi muno. Inayo Bisuri ikoretwo igithia atia? Mucere wa Bisuri ni nemete na niguo nemete riu half season ino na ahongerora ici ni eka inya ena eka ingi sina kuria nacio o ingi nemete ndingiuga Bisuri ina mathina maingi tare marari na Komboka tondu Bisuri ni botaga gwitiria mirimu na Bisuri miakeo turimite tondu miakera mingi nie ndemete Bisuri ona ingi arimi amwe marimite Bisuri netikoretwo ina mathina. Bisuri umirimite wega ni yuma ngonia 30 gucoka na thi ni ugukora waketha uguo mucere ni urauma 70 na ugakorereria 80 kuringana na thogora uria ungikorwo kuo na ngonia imwe ni ya kilo 100 so riu ungi kamathabu ugurirwo na 75 ngonia imwe ina 7,500 ungi multiply na ngonia 30 ni ugukorwo wonete 200 ma kindu iguru ria uguo ratuni ni comokaga wega muno na ni gukora ratuni ungi mitungata wega ni guketha kuma ngonia 20 to 25 ungi meka mathabu ni ukuona riu ekeo utarenie main crop na ratuni ni gukube kuma 200 muno makiria ungi korwo una eka ciaku komborete eka nyingi ni ukugia na mbeca cingi gutwaro bandu. Githinji wa Njara we ni urimite gwa kahinda karaihu na thiini wa urimi wa mucere guku Mwea ni gukoretwo na mogaruruku umwe thutha wongi ni mariko we ungiuga wonete? Kwina mogaruruku maingi muno makiria ma giteknolojia tondu tene wira uria mwingi wari human labor tondu andu maruta wira na moko kuma kurima wakoraga andu mucere wa ando ni kurimira na moko makaingira ku mundu ingira kuma kiroko akaumiraga bwaini gutiari macini nginya cia guketha na riu umuthi uyu ni kugite macini cia guketha mucere ona horo-ini wa utungata ucio wa mucere ni gukite ndawa iria turabura cia kurimira na riu ukona urimi ni uthiite uhuthite tariu kugetha na moko
thoko ni wakoraga ni undu wa andu aria marakuhurira mucere ucio ni mateaga mucere muingi muno na mati ugakora ni urate ngunia ta 5 guo ikorera kuu mati-ini na andu angi nginya makaibithaga kuu na wira ucio wari so tire samto ni kurutia kiroko nginya bwa-ini umuthi uyu macini yaingira ni ndagika 40 ugakora ekeo ni yathira ni gacokega gucokanĩrĩria mucere waku wega na guti mucere uraga Githĩnji wa Njara ingĩkũria warie na thirikari ũngĩmĩra atia uria ingĩũria thirikari ni yongerere kuria kurimagwo mucere nigetha arimi mahote gutaithika korwo ta mbura era kuria kungi ni undu andu no maretha kuria mangirima mucere tondu scheme ino ya mwea riu ni yagire kwanda andu kondungi kungioneka bandu bangi andu mangibota kwandandura urimi-ini wa mucere no tukene niĩ hau ndikuongerera tondu ni njũĩ ni waigua na macio mangi ni njũĩ ni ũkũhingia ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ wa Mũmũ njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ. Onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka. Tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩhĩte wega makĩria, korwo gekĩrwo nyinyi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira umemerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Yetagwo Goliath, inaruirwe
giothe kia uigua gigagĩtũra ũtheri waku nĩ ũingatithagia nduma rwĩmbo rwa tukũ rũgakĩhukithio mĩrũthi rĩu yũmĩtũmĩtia tũnua nĩguo arunaku metũrĩre muoyo rĩrĩranĩire gereire rĩa ciameririe ciaigua mũrurumo wa makinya maku Nĩma ingĩkũringithania na kĩwe na nginya Dagoni nĩ ciremirwo nĩ gwĩtiria ona Firaũni nĩ akinyire handũ akiuga nĩma we wĩ Ngai ona nĩ noguo nguga wĩ Ngai na no watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na tũgagĩkĩra kwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera nĩ rwĩmbo rwa Charles King'ori rwĩmbo rwĩtagwo wĩ Ngai na nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha ona tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũmenyerera mũthenya mũgima wa twatinda wega na twatinda tukiona wega wake no tugi wake kũrĩa guothe twatinda mũndũ marĩa mothe twatinda tũgĩka nĩ atĩ Ngai witũ nĩ akorari hamwe na ithuĩ otherwise karibu sana nĩ nakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya nĩ mũkũmenyithio ĩno ĩgũkinyagĩra mũthenya mathaa thaa igĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega mũno makĩria ngũthome nĩ menyithia cia mũndũ mwanya mwanya o ũndũ ũmwe na imenyithia cia ikuũ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩbandi JK kengwĩra nĩ cihanda wega thaa igĩrĩ na ĩkahĩtũkia ndagĩka igĩrĩ